Nĩ ngatho mwĩroreri wa Anne Gacaũ Media, Wise Fighters wa Gift STV o ũndũ ũmwe na Ngatho TV. Ngĩhoka wĩ thayũ kuma kwĩrĩgana na njuge nĩ ngenete nĩ tondũ wa wendo mũingĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtuonia rĩrĩa tũkoretwo tũgĩkũrehera arata arĩa othe tũkoragwo tũgĩkũrehera gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ, na wendo mũingĩ mũtuonagia. Njuge Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio nĩ twacokereria na our brother Ng'ang'a wa Kabari, na nĩgetha athiĩ na mbere na gũtwarĩria. Nĩ akoretwo agĩtwarĩria ũhoro wa rwĩmbo rũrĩa ainire Mũroma, na ndiramenya kana nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo agĩtũhĩgithia kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu. No tũtanathiĩ na mbere, reke ndĩmũrehe kamera-inĩ ambe atũgeithie, atwĩre kana ena thayũ kuma kwĩrĩgana, na tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Nĩ thayũ. Wĩ thayũ? Niĩ nĩ thayũ Anne witũ. Ndirĩ na ũru kuma rĩrĩgana. Ndacokeria Mũtũmbi ngatho nĩ tondũ wa gũkĩmenyera na gũkĩngitĩra. Na gũkĩhotithia gũgĩcoka handũ haha rĩngĩ. Nĩguo hinya wakwa, hinya wake. Ĩĩ. Ũguo ndĩ sawa, ndirĩ na ũru. Wee nawe ũkĩrĩ na thayũ? Niĩ ona ndĩ na thayũ. Okay. Na no tũthiĩte oro wega. Nĩguo. Ngatho ciothe icokerere Mũtũmbi. Nĩguo. He mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ tũbatarĩte kugaga atĩ cikarage gwake tondũ citũrĩte gwake. Cikarage gwake? Nĩ wega gũcokagia ngatho. Tondũ ona Jesũ hĩndĩ ĩrĩa ahonanirie rĩ, ahonia andũ arĩa marĩ na mangũ rĩ, mũndũ ũcio nĩ gũcoka acokire gũka, hena mũndũ ũmwe wacokire gũka gũcokia ngatho. Nĩ wega gũcokia ngatho, ti atĩ cikaraga gwake, cigĩikaraga gwake na gũcokagia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩirwo. Nĩ wanyita? Wona wokĩra wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkaririkana gũcokia ngatho. Rĩu ciikaraga gwake itwarirwo nũ? Wona wahotithio kũrĩa ũgacokia ngatho. Kwarĩ ndũigire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩa kana kũnyua Ngai atarĩ ho. Ũguo angĩkorwo nĩ wahota kũrĩa rĩ na wanyua rĩ, ũgacokia ngatho. Ngatho itikoragwo kwa Ngai, ngatho ikoragwo nawe. Na nĩkĩo ũigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũcokerie, ona nĩ Daudi waigire, Daudi aigire nginya rĩngĩ ciugo icio, mũcokeriei Ngai ngatho nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ wa tene na tene. Ngai nĩ muma, mũcokeriei ngatho. Rĩu cigĩikaraga gwake atĩa? Tũtigũkĩũria gwĩciria no andũ mĩtaũkĩre ya andũ ya ũhoro rĩ ĩkoragwo ĩna ũtiganu mũnene. No rĩu rĩ, tũtibatiĩ gũtaũkĩrwo, yani gũkorwo twĩna mĩtaũkĩre ya Ngai ya ũhoro na njĩra different, tondũ Ngai nĩ akoragwo atũbanga, nĩ akoragwo atũhete ũhoro ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Nĩ wanyita? Rĩu thĩna ũcio ũkaga wa kwambia gũtaũkĩrwo atĩ wee wĩna ũrĩa ũĩ, atĩ ũrĩa wĩikaga na Ngai na njĩra ĩyo rĩ, rĩu mũikarĩre ũcio ona nĩguo tũrũaga naguo, nĩguo tugaga andũ agĩrĩire. Tũbatiĩ, already Ngai nĩ aheanĩte mĩtaratara yake ĩrĩa angĩenda andũ ake maikarage nake nayo. Ũguo tũtibatiĩ gũkorwo twĩna maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo ona rĩrĩa Jesũ atũmaga arutwo rĩ, amerire mathiĩ makaheane ũhoro, na andũ manyita rĩ, mamarute kũrũmia maũndũ marĩa we mwene amathĩte. Na wanyita? Matikarehe maũndũ mangĩ. Ona thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo nginya thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ tondũ wa andũ gũkorwo mena mĩtaũkĩre ya maũndũ. O mũndũ agoka na woni wake. Ona Gĩkũyũ-inĩ thaa ici nĩ kũhana ũguo. Ũgakoraga mũndũ aroka na ũrĩa cũcũ wao amwĩrire. Wanyita? Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa anjia kuga tũcoke ũndũire-inĩ rĩ, aririkana maũndũ marĩa erĩtwo nĩ gukawe kana cũcũ wao. Na ũrĩa ũyũ erĩtwo nĩ gukawe kana cũcũ wao rĩ, tiguo nake ũyũ ũngĩ erĩtwo. Rĩu ũgakoraga Gĩkũyũ-inĩ nĩ twagĩa bado na ikundi, tondũ tũtirĩ na ũhoro ũmwe ũrĩa tũrarũmĩrĩra. Na tũbatiĩ gũkorwo twĩna ũhoro ũyũ ũmwe. Ĩni. Gwĩciria kaũndũ kau kauma kega ga kũharĩria andũ meciria. Rĩu rĩrĩa wĩrĩgĩte nĩ gũkĩrĩ na maũndũ ma kĩyumĩririe gatagatĩ-inĩ, o kũu gatagatĩ-inĩ, o mĩarĩrie-inĩ kana mĩheanĩre-inĩ ya ũhoro, nĩ tondũ nĩ ndakorirwo ngĩkũrio ũhoro wa dress code ĩrĩa warĩ nayo mũthenya ũcio. Tondũ kanjũ na nguo gĩtambaya wĩyohete. Ngĩnjũria nĩkĩ gĩatũma wĩyohe ũguo na hena andũ arĩa moĩkaine mekaga atĩa? Mehumbaga ũguo. Na kĩũria kĩu gĩgũcokia, no harĩa gĩcokeria-inĩ rĩ, hakĩrĩ mũndũ ũmwe wagĩthikĩrĩirie na akiuga nĩ ũrahĩngĩca andũ, na ngwĩciria ndagũtũmĩire kĩũria kĩu nĩgetha. No andũmĩire kaũndio kau, na ngĩigua mũndũ ũcio nĩ atetera mũno, akĩona ta
nĩ tondũ harĩa ndoigire atĩrĩrĩ Akristiano rĩ ũguo ndĩhumbĩte ona nĩo mabatiĩ kwĩhumba tiguo ndoigire ona nĩo mabatiĩ gwĩkĩra kanjũ ti thuti nĩwanyita tondũ hatirĩ na ngiuga atĩrĩrĩ Jesũ we mwene ndehumbaga thuti tiguo ndoigire na Jesũ ndehumbaga hatirĩ handũ ohaga tai na nĩ ma ti maheni nĩwanyita ti maheni no rĩu rĩ ũhoro ũcio ũgĩũka ũgĩcenjia atĩrĩrĩ rĩu andũ arĩa mehumbaga kanjũ rĩ kana makeoha itambaya mũtwe rĩ nĩ itheramu nĩwanyita rĩu ũndũ ũcio ndũĩkaine na mũndũ ũgĩkorwo ũkĩaria ũhoro wa Jesũ kana ũhoro wa Ngai na Jesũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo atĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai na Jesũ rĩ na ndirĩ mũitheramu rĩ nĩkĩo hekũgĩa na tofauti rĩu ngĩenda kũmenyithania atĩrĩrĩ ũũ na nĩguo andũ acio rĩu maragia ũhoro wa Ngai na Jesũ mabatiĩ ti thuti hatirĩ andũ thuti ciũkagĩra no ndiakiugire atĩ mũndũ agakĩhumbe thuti nĩtiguo no rĩu andũ nĩ mabatiĩ kũmenya ũguo rĩu wonire ndĩhumbĩte ũmũthĩ ndiokaga no ũmũthĩ ndĩna mũbuto ũyũ ndĩnaguo na ndĩna gaburana gaka no nĩndĩohete gĩtamba na to nginya njũke na gĩtamba ndiokaga nginya na ngũbia tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩtangĩaria ũhoro ũyũ ndikae kũwaria itehumbĩrĩte mũtwe nĩwanyita ũguo ti atĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩkĩroka wĩna mbara no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũguo aroiga atĩ andũ mabatiĩ gũikara ũguo atĩ Jesũ amareheire atĩ ũguo Jesũ amaigire andũ mabatiĩ gũikara ũguo Akristiano maikaraga rĩ gũtakĩrĩ kĩndũ ta kĩu Jesũ arehire ĩni Jesũ ona ndokĩte kũrĩ andũ acio mehumba rĩu ũguo aroiga atĩ mehumbaga thuti na tai ndokĩte kũrĩ andũ acio Jesũ we mwene akĩaria oigire okĩte kũrĩ andũ a Isiraeli onyita na ithe ndĩwire atĩ Ngai tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ anga tũkĩhonoka anga tũgĩka atĩa nĩtũgũigire rĩu Jesũ ndokĩte kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ aca okĩte kũrĩ andũ acio mehumbaga ũguo rĩu ũguo ndĩroiga nĩguo mabatiĩ kwĩhumba kũu nĩkuo okĩte kũrĩ andũ acio tondũ nĩo ene ũhoro ĩni rĩu ithuĩ nĩ gũkinyĩrio tũkinyagĩrio ũhoro ĩni tondũ he handũ ageragia kũhutia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũguo rĩ ti gũkiuga nginya mũndũ ũrĩa kana kabira iria itaruaga itigĩbatarĩte gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai tondũ nĩ harĩ na watho wa Ngai warĩtie ũhoro wa kũrua no kũingĩra reke ngũigĩre ũndũ ũyũ ũtheri-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtaruĩte ũngĩona ũthamaki wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtaruĩte arũme nĩwanyita twambe tũtherie hau manyite tũraria ũhoro wa arũme gũtirĩ mũndũ ũtaruĩte ũngĩona ũthamaki wa Ngai nĩwanyita twambe twambĩrĩrie hau ũtanamba kuga atĩ nĩhonokete Jesũ nĩ mwathani angĩkorwo ndũrĩ mũru wĩ mũndũrũme amba ũthiĩ ũkarue nĩwanyita tondũ Jesũ we mwene rĩ okĩte kũrĩ andũ arĩa maruaga ndokĩte kũrĩ andũ arĩa mataruaga na okorwo nĩ ũkwenda kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ njĩra nĩ ĩmwe tu okorwo wĩ mũndũrũme ũtanamba kuga Jesũ nĩ mwathani wambe ũrue mũki mũrũrĩrĩ Ngai aigĩte atĩa thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ wa mũki mũrũrĩrĩ njĩra nĩ ĩmwe tu ya kũingĩra ũthamaki-inĩ na wĩ mũndũrũme okorwo wĩ mũndũrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrua kana nĩ tũranyitana twambe tũrore ũhoro ũcio ũhoro wa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ turute ũhoro ũcio na ihenya haha njĩra ya mũndũ ya gwĩka atĩ ya kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩtwega gũgĩthoma handũ ta wĩna Bibilia ĩyo no ũndutĩre rĩrĩ ta thoma rĩrĩ tũrute thama 12
Okay. Tũthomere kĩrĩa 45. No mũki mũrũrĩrĩ haya ona uga nĩ ciugo cia kwĩretha no mũki mũrũrĩrĩ na ndungata ya mũcara no mũki mũrũrĩrĩ na ndungata ya mũcara matikanũmĩrĩre Thoma 48. na rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ ngatho tũthomere Gĩkũyũ gĩkĩ. Tũthome thama 12:48. Na rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ angĩũka atũranie nawe na ende kũrĩa Bathaka ya Jehova rĩ, andũ ake othe arũme nĩ maruithio. Bathaka nĩ gĩathĩ. Nĩ gĩathĩ. Rĩu ti kuga nĩ arenda kũingĩra rĩu thĩinĩ wa ũhoro. Wanyita? Rĩu arenda kwambia kũrũmĩrĩra mĩtugo kana maũndũ ma Ayahudi kana ma Mũisiraeli, tuge ma Mũisiraeli. Nĩgetha etĩkĩrio kũingĩra maũndũ-inĩ macio rĩ, rũri rwa mbere kwamba kũrua. Mũki mũrũrĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa Isiraeli abatiĩ kwamba gwĩka atĩa? Kũrua. Abatiĩ kwamba kũrua. Arĩkia kũrua rĩ, agacoka agathwo. Thiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Agacoka agathwo. Agathwo eke atĩa? Warĩkia kũrua wakinya Isaia. Isaia 56. Ambĩrĩria mwarĩ ithatũ. Tũthomere tu nĩ ũrathoma wega. Okay. No twambĩrĩrie rĩrĩ. Twambĩrĩrie mwana nĩgetha andũ manyite. Isaia 56. Ithe ndaigua mũki mũrũrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrua nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Isiraeli rĩ. Ambe eke atĩa? Ambe aruge. Acoka arue rĩ, athiĩ na mbere gwĩka maũndũ. Thikĩrĩria. Jehova ekuuga atĩrĩ, tũrai mũmenyereire matuĩro ma ciira wa kĩhoto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu nĩ ũndũ wakwa wa kũhonokania ũkirie gũka. Nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa wa kũhonokania ũkirie gũka. Onaguo ũhoro wakwa wa ũthingu ũkirie kũguũranĩrio. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio, ona mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũikaraga amarũmĩtie mũno, owe ũrĩa ũikaraga amenyereire mũthenya wa Thabatũ, agatiga kũũthũkia, ona akarigĩrĩria guoko gwake gwĩka ũũru. Ningĩ mũndũ wa kũngĩ ũrĩa wĩgiritanĩtie, ũigua mũndũ wako rĩu ti Mũisiraeli. Rĩu Isiraeli matiagĩtarwo harĩa. Rĩu ti Mũisiraeli. Ningĩ mũndũ wa kũngĩ ũrĩa wĩgiritanĩtie na Jehova ndakanarekwo arie oige atĩrĩ, ti-itherũ Jehova nĩekũnyamũra andigithanie na andũ ake, ona kana mũndũ ũrĩa mũhakũre arekwo oige ũũ atĩrĩ, niĩ ndariĩ o ta mũtĩ mũmũ. Nĩ gũkorwo ha ũhoro wa andũ acio ahakũre mamenyagĩrĩra Thabatũ ciakwa na magetheria maũndũ marĩa na magethurĩra maũndũ marĩa ndĩkenagĩra nĩmo, na makarũmia kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ. Jehova ekuuga ũũ, nĩngamahe handũ thĩinĩ wa nyũmba yakwa harĩa harigicĩirio nĩ thingo ciayo, ona ndũme magĩe igweta rĩega gũkĩra rĩa kũgĩa na ihĩĩ ciao ona airĩtu. Ti-itherũ nĩngamahe rĩtwa rĩrĩa megũtũũra metagwo tene na tene, rĩrĩa rĩtagacoka gwĩka atĩa? Kũriganĩra. Waigua? Mũndũ ũyũ woka mũrũrĩrĩ, Ngai aroiga atĩ mũndũ ũcio ndakanarekwo ecokie, aige atĩ Ngai nĩekũmwamũrania nake. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara mũndũ ũcio eke tu nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Ngai athana na amenyagĩrĩre Thabatũ. Ĩtiguo herũ oũguo Mũisiraeli erĩtwo noguo nake acoka harĩa hangĩ tuma harĩa thama 12. Na wacoka thama 12.
of 49 yoiga atiriri watho urigituikaga o umwe wa gwatha mundu uria uciarirwo bururi wanyu ona wa muki uria uturanitie na inyui watho urituikaga o umwe oguo ikorwo Muisiraeli ri niwe wahetwo maathani ri niwe wahetwo horo ni Ngai ri na Jesu nginya mwene akiaria roiga we okite kuri andu acio mahetwo horo okire kuri andu aria mena horo andu aria mena uhoro ucio riu mahetwo mawatho nikuo Jesu okire riu na andu aya angi nduriri ni andu aria mataruaga magiendire kwigwatithania na andu acio nikio raigua makiro watho urituikaga o umwe we bata urumirire oguo kwiritwo no nginya urue ndangiukambiria gutuika thina rihuru kana thabatu kana eke maundu maria mangi mothe na ndambite kurua uguo kindu kia mbere ni ambe arue acoke rua rikia kurua ri atho rua rumagirire matho maria mangi nikio harerwo atiriri mundu ucio wa guka mururiri ucio ri watho urituikaga umwe uria uratha Muisiraeli na uria uratha muki ucio mururiri uguo andu mabati kumenya atiriri aikorwo ni moigaga ati ni ahonoku ri mambe bamenye Jesu ndokite ona kuri nduriri ici Jesu okite kuri andu aria ene uhoro na andu acio nio mabati gukorwo uhoro kiuma na kurio uguo tubati kwamba kumenya uhoro ucio waheanitwo kurio ni uriku wanyita tatuthire thiini wa riri thiini wa ibuku ria Johana tondu no makiuga turathoma kirikaniro kiria gikuru ni twiragwo guo muno nituo moigaga na gigatuika ni giathirire gigatuika ni giathirire Jesu oka thiini wa Johana 4 ya injiri Johana 4 twambiririe riri twambiririe muhari wa kaigana twambiririe muhari wa kebere muhari ya tukwambiriria wakinya Johana 4 andu mekunyita twambirie muhari wa riri muhari wa 21 muhari wa 21 Johana 4 muhari wa 21 ariga atiriri thome 21 na 22 nake Jesu akimwira atiri mutumia wa Musamaria nake Jesu akimwira atiriri mutumia uyu itikia uguo ngukwira atiri kuhingo iroka mutakahoyagire ithe witu kirima-ini giki kana o Jerusalemu tondu andu maturite mahoire irima-ini na makahoera ki kuria Jerusalemu akoiga atiriri 22 inyuĩ muhoyaga uria mutoi yani muhoera ucio muhoyaga naguo inyuĩ muti uria mubatie kuhoya muhoyaga uria mutoi ithuĩ tuhoyaga uria tui amuri uhonokio ni wa kuma kuri Ayahudi turanyitana tuhonokio ni wa kuma kuri Ayahudi oguo tukienda kumenya mitugo ri tubatie kubundithio ni Ayahudi ni tondu nio mahetwo uhoro na nikio Jesu arakinya mutumia turakora yuka kumurira muhonerie mwana Jesu akarega akoiga we ndangioya mugate wa ciana iki atia aikirie magui niki tondu hinde iyo ri andu nduriri ri riu maringithanagio na magui nikio Jesu auga ndangioya mugate wa ciana tondu kindu giki ukite nakio riu ithi ndarenda honerio mwana itiguo uhoro ucio wa kuhonania ri riu Jesu augaga ubatie no ene uhoro Ayahudi niwe ni uhoro riu ndangioya andu ucio aunengere andu nduriri andu aria matendaga gubuata Ngai riu ni acokire agigithaithwo muno nginya mwisho wa uhoro ni agicokire akimuhonia ndikana wanyita tondu honokio ri Jesu okite kuri andu ariku kuri andu acio mena uhoro riu gucia no wanyita nakio kiuria gigokira haha atiriri angigiuka atia kuhe ni tondu wakwa na already ni njui ndwita riu ni hinya wikare haha wambiriri kuhe uhoro uria njui riu mundu no yuria atiriri Jesu agiukire gwika atia angikorwo kaga kuri aria moyo uhoro okire kuri andu aria moyo uhoro tondu marikitie kuma thiini wa uhoro
Rĩu okĩte kũmacokia ũhoro-inĩ tondũ ugaga atĩrĩrĩ okire nĩ tondũ wa mbũri ĩrĩa yũrĩte ya Israeli. Ũguo nĩ morĩte nĩo nĩ mena ũhoro morĩte kuma ũhoro-inĩ wanyita nĩ matiganĩte na ũhoro na tũgĩthoma tũkoraga atĩrĩrĩ na ithuĩ Ngai we mwene ndakĩrĩte maithe ma Israeli atĩ makiuma Misiri eti warutĩire maathani akĩmera mũrĩkaga ũũ mwenda kuona wega mũrĩkaga ũũ mwenda kuona wega ikaragai nĩgetha muonage wega ituame akĩmahe mĩtaratara tũrĩikaranagio ũũ na inyuĩ tũrĩikaraga ũũ. Rĩu rĩ nĩ makinyire handũ makinyaga magatiga gũikara na mũikarĩre ũcio ũrĩa Ngai amathĩte makambia gũikara na mĩikarĩre ĩngĩ. Rĩu magekĩrĩra rĩrĩ wona mehia rĩ maũndũ maya Ngai amakanĩtie rĩ magekĩrĩra bata wona wehia ũkagĩra gabũri ũkagĩra gategwa ũkarehe wanyita ũndũ nginya Ngai akinyire handũ akĩirio ngoro nĩ maũndũ macio mareka. Wanyita nĩkĩo arutire Jesũ we mwene nĩgetha andũ aya matige gũka kũmuoha na tũgondu twao akĩruta ihaki rĩmwe na rĩa kũigana ĩthĩnjo wanyita ya kũhorohia mehia macio. Rĩu nĩgetha andũ aya othe metĩkĩrio macoke ũhoro-inĩ macoke rĩu ũhoro-inĩ ũrĩa wa gwathĩkĩra Ngai macoke thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa Ngai ahete Musa rĩu maingĩre thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Kwĩ mũndũ nake ũkuga atĩrĩrĩ wĩ kanitha ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩno Jesũ araria ũhoro ũyũ na hĩndĩ ĩno Jesũ aroka rĩ andũ hĩndĩ ĩyo matiarĩirio ũhoro wa Roho Mũtheru tondũ nĩrona Jesũ agĩthiĩ agĩtiga era arutwo ake atĩrĩrĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai nĩngũmũtũmĩra mũteithia ũrĩa mũrĩikaraga nake na nĩwe Roho Mũtheru. Koguo mũndũ no auge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ Jesũ okĩte kana Jesũ atanoka rĩ ũhoro ũyũ warĩ kuo tondũ andũ matiarĩ na ũhoro wa Roho Mũtheru wa gũtaũkwo nĩ maũndũ na nĩkĩo rĩngĩ we ũrataũka okorwo nĩ kũrua physical no nake ũrĩa kana tũcoke kũrĩ kanitha rĩ akamĩtaũra spiritual nĩ kũrua kĩroho. Rĩu rĩ gũtirĩ kũrua gũtabatiĩ kũruo gũtirĩ kũruo gũtabatiĩ kũruo ũbatiĩ kũrua ngoro na ũrue mwĩrĩ. Kũrua kwa mbere rĩ gũbatiĩ kwa mwĩrĩ wanyita tondũ Ngai aigĩte mwana wa kahĩĩ rĩ agĩatha Iburahĩmu amũrie mwana wa kahĩĩ wothe abatiĩ kũrua na thikũ cigana? Thikũ 8. Nona rĩu mwana ũcio gũtirĩ kĩndũ aramenya rĩu nĩ irua rĩa Ngai nĩ Ngai watũ ũguo nĩguo andũ ake arenda maruage thikũ cigana? Thikũ 8. Haya rĩu arua thikũ 8 rĩ kũrua gũkũ kũngĩ rĩ mũndũ aruithagio nĩ ũhoro rĩu nĩ kũrua kwa ngoro. Tũthome ũhoro ũcio kũthoma nĩ gũkorwo gwĩ kwega tondũ tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũraheana ũhoro Bibilia ĩno noyo yathomirwo ĩgĩthomwo andũ makĩhĩtithio makĩambia gũkorwo makĩrũmĩrĩra ũrĩa mararũmĩrĩra ũmũthĩ na kĩrĩa mũndũ arogetwo nakĩo aragũragwo nakĩo tũthiĩ thĩinĩ wa rĩrĩ wa ibuku rĩa Ezekieli Ezekieli 44 Ezekieli 44 mwari wa 9 oiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa kũngĩ akĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũruu ngoro kana akarua mwĩrĩ. Wanyita gũtirĩ mũndũ wa kũngĩ akĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũruu ngoro kana akarua mwĩrĩ ũgatonya handũ hau hakwa hamũre ona angĩkorwo nĩ mũgeni ona ũrĩkũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Rĩu rĩ tũtindaga tũkĩbicana arĩgi ũhoro rĩ mabicanaga makoiga meciragia tũtwaragĩrĩria ũhoro wa kũrua gũkũ kwa mwĩrĩ kana wanyita no to kũrua kwa mwĩrĩ rĩandĩko rĩu rĩoiga ũrue ngoro na ũrue mwĩrĩ ũkorwo ũruĩte mĩena yerĩ
kurua kwa mwiri ri ni ku gwa kurengwo kiria gikonde na kuo kurua kwa ngoro ri mundu aruithagio ni uhoro waruithio ni uhoro ri ukagimario ni uhoro na uhoro uri ugimaragia mundu hari kirira-ini kia Ngai ri hari Ngai ri ni uhoro uria Ngai we mwene aritie uria Ngai augite ndugekage uu ikaraga uu ndukarie giki riaga giki hindi ya mundu cio arathie arumeire maundu macio ri niguo aronania ugima wake wa ngoro uyu wa ngoro na meciria igana nä ranyita niguo aronania ugima Ngai e handå igite atiriri nä agoka kå rũithia andå arĩa maruĩte gĩkonde makarega kũrua ngoro na kwaga kũrua ngoro ri nĩ kwaga gũkorwo gĩka maũndũ marĩa Ngai athani kwaga gũbuata maathani mũndũ ũcio ti mũruu ngoro no aruĩte gĩkonde Jeremia tũthome Jeremia tiguo tuigue andũ arĩa maregete kũrua Jeremia Jeremia 9 mwari wa twambĩrĩrie 25 yoiga atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngaherithia andũ othe aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu wanyita matuĩkĩte ta matarĩ kĩ ta matarĩ aruu herithie andũ a Misiri herithia kĩ andũ a Misiri na andũ a Juda na a Edomu na ciana cia Amoni ona andũ a Moabi ona arĩa matuagĩrĩrwo arĩa matũũraga werũ-inĩ nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio ciothe matũũraga matarĩ aruu ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magatũũra matarĩ aruu ngoro noguo rĩu nĩguo rũrĩrĩ nĩguo rĩu andũ a kanitha mahana andũ a kanitha nĩ aruu ikonde no ti aruu ngoro na kĩrĩra nĩkĩo kĩruithagia mũndũ ngoro kĩrĩra gĩkĩ rĩu maregaga gĩkĩtwaragia makoiga tũgũrũkĩte gĩkĩtwaragia makoiga tũrataũra maandĩko na kĩ na mwĩrĩ igana wanyita ũbatiĩ kũrua maũndũ maigana merĩ ũbatiĩ kũrua maũndũ merĩ ũrue ngoro na ũrue gĩkonde wĩ mũndũrũme kanitha rĩ andũ arĩa moigaga nĩ a Jesũ rĩ Jesũ nĩ arĩtie na maandĩko macio nĩ tũrĩte kũmathoma akĩarĩria arutwo ake na akĩarĩria kĩrĩndĩ akĩmera atĩrĩrĩ mathikagĩrĩrie Afarisai manyita mathikagĩrĩrie kĩ Afarisai tondũ nĩo mahetwo rũtha rwa gũikarĩra gĩtĩ kĩa Musa ndiĩ kana wanyita nĩo mahetwo rũtha rwa gũikarĩra gĩtĩ kĩa Musa nĩgetha mathomithanie watho na eririe arutwo ake ũguo na akĩarĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩngĩ na akĩmera mũthikagĩrĩrie mohoro macio reke tũthome kiugo kĩu rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo tondũ nĩ ũru mũno gũthoma tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtwamĩthomete na nĩ wega gũcongera tondũ ũhoro wa Ngai ndũthiraga tiguo no ndũthiraga Mathayo 23 mwari wa mbere hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake akĩmera atĩrĩ andĩki marũa na Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa kuga nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mathomithanagia watho tondũ Musa rĩ nĩ watho ndigana nĩ wanyita nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa akĩmera atĩrĩ nĩ ũndũ ũcio mweri wa ithatũ nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe mamwĩraga mwĩke mekagei na mũmarũmagie no tigagai gwĩka o ta ũrĩa mekaga o ene nĩ ũndũ o moigaga na matiĩkaga nĩguo ũrĩa Jesũ oigĩte nĩ maikaraga gĩtĩ kĩa Musa kuga nĩ maikaraga gĩtĩ kĩa Musa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mathomithanagia watho nĩo mahetwo kĩrĩa kĩu gĩa gũthomithania ũhoro wa kĩ ũhoro ũcio no wa Ngai ũhoro ũcio wa Musa na wa Ngai na rĩrĩa wamenya ũhoro ũcio rĩ nĩguo wamenya Ngai nĩguo rĩu ũramenya nĩguo ũrabundithio nĩ Ngai tũcoke rĩrĩ
Jesu agĩkirĩra ũhoro ũyũ. Tũcoke thĩinĩ wa Johana cigana? Johana 6:45. Johana 6:45 Jesu oigire atĩrĩrĩ, Johana 6:45, nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe wĩiguĩrĩire ũhoro wa ithe witũ agakĩruta rĩ, ũcio nĩ okaga kũrĩ niĩ. Ndĩruona rĩu mũndũ ũyũ ũraria ũhoro wa nguo rĩ, araiga Jesu nĩguo arauga harĩ Jesu. No Jesu arauga harĩ rĩ, we arauga atĩrĩrĩ, we amũkagĩra andũ arĩa marutĩtwo ũhoro nĩ Ngai. Atĩ andũ arĩa othe maiguĩte ũhoro harĩ ithe witũ, tiguo Jesu arauga, na makeruta rĩ, acio nĩo mokaga kwĩ Jesu. Na mũndũ ũyũ akauga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ atigire era arutwo ake, thiĩi mũkahunjie ũhoro thĩ yothe nginya kũrĩ ndũrĩrĩ. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, kũringana nawe rĩ, tigũkiuga ũhoro ũyũ nĩ wa tua ndũrĩrĩ, ndũbatiĩ kũheo ndũrĩrĩ, na ndũrĩrĩ Jesu nĩ atiga arutwo ake makaheane ũhoro kũrĩ ndũrĩrĩ. Tondũ ndũrĩrĩ maita maingĩ nĩcio itaruaga. Amera mathi makaheane ũhoro nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ, mamenye ũhoro. Nĩ ndũrĩrĩ itioĩ ũhoro, citioĩ ũhoro. Amera mathiĩ kwĩ ndũrĩrĩ, mathi makaheane ũrĩa akoretwo akĩmera. Wanyita? Kwanza nĩkĩo rĩu atĩ na wona metĩkĩra rĩ, ũhoro rĩ, mabatithie na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ũguo mambĩrĩrie na ũhoro wa Ngai na wa Jesu na wa Roho. Na Jesu oiga atĩrĩ, andũ arĩa maroka harĩ we rĩ, nĩ arĩa already marutĩtwo nĩ Ngai. Ĩni, nĩ arĩa marutĩtwo nĩ Ngai. Ũguo rĩ, matiabatiĩ gũthiĩ na ũhoro wao, mabatiĩ gũthiĩ na ũhoro wa Jesu atũrĩtie ĩkĩte atĩa? Amerite. Kana amarutĩte. Na Jesu rĩ, ndathire mũgarũ na ũrutani wa Ithe kana wa Ngai. Nĩwanyita? Ndathire mũgarũ na ũrutani wa Ngai. Ona nĩ oigaga atĩrĩrĩ, we ndokire gũtharia watho wa Musa kana wa anabii. Kana wa anabii. Okire kũwĩkĩra kĩ? Hinya. Na ugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kwĩrĩtwo ndũkanoragane rĩ, tondũ hau nĩho andũ aingĩ mũno moragĩra makoiga atĩ okire, maugaga ũburu nĩguo moigaga, atĩ okire kũũhingia. Okire kũũhingia. Nĩma Jesu nĩ ahingirie tondũ hatirĩ handũ ona hamwe akiunire kĩ? Watho. Hatirĩ handũ akiunire watho. Na ugaga tũmũtũkie. Ũguo angĩkorwo Jesu nĩ ahingirie watho rĩ, ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩonekana mũgarũ na watho? Aca. Ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo na ithuĩ tũgĩthiĩte oro ũguo. No nĩkĩ ithuĩ tũthiaga mũgarũ na ũrĩa Jesu ekaga? Tũthiaga mũgarũ. Jesu nĩ atharirie. Na nĩkĩ tũrona mũndũ ũrĩigana wa Jesu nĩ arathari? Jesu nĩ aiyire? Nĩkĩ tũrona mũndũ ũrĩigana wa Jesu na nĩ araiya? Ĩtiguo? Jesu nĩ oire mũka wene? Aca. Nĩkĩ tũrona andũ arĩa maraigania Jesu nginya ahunjia makĩoya atumia ene? Na maroya atĩ watho nĩ wathirire. Ũguo rĩ, ithuĩ ndona bado marĩ o nja. Rĩu kĩnyite wega. Jesu kuga kũhingia watho rĩ, yani okire kũwĩkĩra hinya atĩrĩrĩ, nona guo kwĩrĩtwo ndũkanorage. Angĩkorwo kwĩrĩtwo ndũkanorage rĩ, ndokire kwĩra andũ rĩu nĩ amahingũrĩra moragane. Aca. Okire kwĩra andũ tiga kũraga. Ndũkanecirie. Rĩu ona ndũkanecirie kũraga. Tondũ oigĩte atĩrĩrĩ, kwĩrĩtwo ndũkanoragane. Niĩ ndĩroiga ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe nĩ mũragani. Kũrakara. Ĩni. Ũrĩa ũkamena mũrũ wa ithe nĩ mũragani. Ndigana wanyita? Ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe rĩ, nĩ agatwarwo igoti-inĩ. Nĩ agatwarwo cira-inĩ. Akoiga tiga kũrakarĩra.
ona ũrĩa ũkera mũrũ wa ithe atĩrĩrĩ we ndũrĩ bata ũguo twĩranaga atĩ we wĩ mũndũ wa wana mũno ona ũguo twĩranaga ũguo tondũ kwĩra mũndũ nĩ mũndũ wa wana rĩ nĩ kũmwagĩra kĩene nĩ kuga atĩ mũndũ wa bata kiugo kĩu Jesũ akiuga mũndũ ũrĩa ũkera mũrũ wa ithe we ndũrĩ bata nĩ agacirithio agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ tiga kũragana ũrĩa ũgeta mũrũ wa ithe mũkĩgu ũrĩa ũgeta mũrũ wa ithe we wĩ mũkĩgu wanyita ũrĩa tugaga atĩ we nĩ fara sana ũrĩa ũgeta mũrũ wa ithe nĩ mũkĩgu rĩu ũcio na ndaracira Musa agĩũka na mũndũ ũmwe ũringire mũndũ oraga rĩ cira-inĩ rĩ Jesũ okaga nau okaga na atatũ okaga na mũndũ ũrĩa ũrakarĩire mũndũ agoka na mũndũ ũrĩa wĩrire mũndũ ndarĩ bata na agoka na ũrĩa wĩtire mũndũ mũkĩgu ũrĩa ũragire rĩ ũrĩa ũrakarĩire nĩ arerwo nĩ egũcira na ũrĩa wĩrire mũndũ ndarĩ bata nĩ arerwo nĩ egũcira no ũrĩa wĩrire mũndũ nĩ mũkĩgu ũũ ndaciraga ũcio eragwo nĩ agaikio jehanamu rĩu tũtanamba gũcirĩra aya erĩ hena wamba gũteo riko ũguo ũcio okire kũnina watho kana kũwĩkĩra hinya ũguo tũngĩtuĩka tũkwambia gũcira na ũhoro wĩgiĩ watho wa Musa na watho wa Jesũ rĩ nĩ watho wao mũritũ nĩ wa Jesũ nĩ ũraritũha ĩni rĩu tũkĩaria gĩkĩrĩra rĩ watho wa Jesũ wĩ igũrũ mũno gũkĩra wa Musa ndikana wanyita watho wa Musa oigĩte ndũgatharie na nona gũtharia kwa Musa nĩgetha gũtuĩke nĩ ũkũragwo kana nĩ ũgũtuĩrwo cira nĩ ũthiĩ woneke nĩ waya mũhiki na mũingĩre nake nyũmba na mwakorererwo mũgĩgĩka gĩko hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo gwĩka atĩa ũkũnyitwo ũtuĩrwo wanyita watho wa Musa nĩguo oigaga hakorwo hena ũma biũ atĩ andũ acio no mũngĩakorirwo atĩ nĩ mamũnyita o hĩndĩ mwaingĩra nyũmba ona atĩ mũingĩte mũkorererwo rĩ harĩ Musa ndũhĩtĩtie rĩu thikĩrĩria Jesũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩroiga ũrĩa ũkerorera mũndũ wa nja na mwĩrirĩrie nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ rĩu Jesũ ndũrabatara ona ũkorwo nĩ ũmwarĩirie atĩ nĩ warĩirie mũndũ ũcio ũrabatara ũguo wamuona aroka oimĩte nawe ũroka ũthiĩtwo nawe cira-inĩ nĩ werorera mũndũ mwanja na wamwĩrirĩria ngĩgana nĩ wanyita no rĩu tũtanakinya tũtokĩte gũkinya rĩu hau hatĩ Jesũ nĩ egũgũtuĩra na meciria rĩ ũrabatara kwamba gũkorwo ũbundithĩtio ũhoro wa Musa ũkorwo wĩrĩtwo ũĩ atĩ ndũkanathanie ũguo Jesũ ndangĩamba gũka mbere ũtambĩte kwĩrwo nĩ Musa ndũkanatharanie rĩu ũkorwo ũmenyete ũtharia nĩkĩ nĩkĩo rĩu harĩa Johana 6:45 rĩ Jesũ aroiga atĩ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii atĩ andũ othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai rĩu Ngai akĩrutana rĩ nĩguo ũrerwo ndũkaiye ndũgatharie ndũkarĩage gĩkĩ na rĩu ũhoro ũcio rĩ nĩguo Jesũ oigaga okire kũrĩ andũ arĩa merĩtwo ũguo arĩa mena ũhoro no makaũtiga nĩgetha mbũri ĩrĩa yũrĩte nĩ mũndũ ũcio Mũisiraeli ũhetwo watho ũcio akaũtiga agathiĩ kũrũmĩrĩra maũndũ mangĩ nĩwe woka gũcokio wanyita na nĩkĩo Jesũ oiga atĩrĩrĩ atĩ andũ mabatiĩ kũrutwo ũhoro nĩ Ngai wona marutwo ũhoro nĩ Ngai rĩ nĩho we arokĩra marĩkia kũrutwo nĩ ũhoro nĩ Ngai akoiga atĩ ũrĩa wĩiguĩte ũhoro kũrĩ ithe witũ na akawĩruta rĩ ũcio nĩwe ũkaga harĩ niĩ ũguo wambe ũbundithio mĩtugo na wĩbundithie okorwo nĩ ũrarĩaga ngũrwe andũ a ndũrĩrĩ mabatiĩ gũtwarĩrwo ũhoro ũcio matiabatiĩ kwamba gũthiĩ gũtwarĩrwo Jesũ yani matiabatiĩ gũthiĩ gũtwarĩrwo Jesũ atĩrĩrĩ atĩ Jesũ nĩ mũhonokia ũguo Jesũ nĩ mũhonokia ũkai thakame-inĩ matiabatiĩ gũtwarĩrwo ndeto icio mabatiĩ kwamba gũthiĩ gũtwarĩrwo atĩrĩrĩ andũ a ndũrĩrĩ ũkai haha rĩu rĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ andũ othe maruge rĩu andũ othe nĩ mahingũrĩrwo thamaki andũ othe maruge na andũ othe nĩ mahingũrĩrwo thamaki mambie gwathĩkagĩra maathani ma Ngai manjie gwathĩkagĩra ũrĩa Musa oigire andũ othe nĩ mahingũrĩrwo rĩu ũhoro wothe nĩ wetĩkĩrio andũ othe nĩ metĩkĩrio kũingĩ
kũingĩra rĩu thiĩ thĩ yothe ũhoro wothe no wahingũre andũ othe meke atĩa andũ othe mamenye. Hena ciugo ciarĩtio nĩ rĩrĩ nĩ Johana hĩndĩ ĩrĩa abatithanagia nĩ akorirwo nĩ etia mbia cia igoti na agĩkorwo nĩ thigari na andũ angĩ makĩenda kũmenya nĩ atĩa mangĩka maingĩre ũthamaki-inĩ. Johana amerire atĩa? Kwanza augire atĩrĩrĩ, inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro mũrĩre marakara ma Jehova. Aingĩ mera atĩa? Merire na maciare maciaro maringaine na kwĩrira na matikae kwĩgwatĩrĩra atĩ o nĩ ciana cia Iburahĩmu. Wanyita matikegwatĩrĩre atĩ o nĩ ciana cia Iburahĩmu. Ũguo bado aya maretwo rũciaro rwa nyoka rĩ, maretwo rũciaro rwa nyoka nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ciana cia Iburahĩmu no nĩ matiganĩte na ũhoro. No igua gĩthakame ũguo kĩ mũndũ rĩ nĩ thakame ya Iburahĩmu. Wanyita no kĩ ũhoro rĩ nĩ matiganĩte na ũhoro. Rĩu magatuĩka rĩrĩ rũciaro rũrĩa mũru. Shaitani no ũringithanagio na kĩ? Na ndamathia kana nyoka. Wanyita no ũringithanagio na nduĩra. Na Shaitani ũringithanagio. Mũndũ wothe wĩkaga maũndũ marĩa moru rĩ eragwo nĩ mwana wa ũrĩa mũndũ ũcukani. Mũndũ ũthiaga mũgarũ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo mwana wa Shaitani rĩ nĩ gũkorwo nĩ ekaga maũndũ marĩa Ngai aregete. Anjia gwĩka maũndũ marĩa Ngai arenda rĩ mũndũ ũcio agatuĩka mwana wa Ngai. Tũthome hau. Marũa ma Johana wa mbere ithatũ mweri wa ithano mweri wa inya twambĩrĩrie ithatũ mweri wa inya roiga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩ onithanirio nĩgetha eheranie mehia biũ na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Nĩwanyita? Ndĩraigua kũhia nĩ kũrega watho. Ithathatũ mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Twana twakwa mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu o ta ũrĩa we nake e mũthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Wĩra wa mũcukani nĩ wa gũtũma andũ mehagie. Na tinerwo maathani tondũ nĩ gũgĩtuĩkaga okire gũtharia maathani. Ngwendereire yuge ũguo. Jesũ okire gũtharia wĩra wao wa mũcukani. Ti gũtharia wĩra watho wa Ngai. No mũthĩ eragwo okire kanitha ĩhunjagia koiga okire kũnina watho. Nĩho rĩu haha nguonete tekuga ũguo kũhanyitĩrĩirio. Nĩwanyita? Okire gũtharia wĩra wa Shaitani ndokire gũtharia wĩra wa Ngai. Jesũ okire gũtũma andũ matige kunaga watho. Okire gũtũma andũ mahingagie watho. Ũrĩa wĩhagia 8 kana twambie 7. Twana twakwa mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu o ta ũrĩa we nake e mũthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ nĩgetha athũrithie wĩra wa mũcukani, amenithie kĩrĩa gĩatũmire Jesũ oke onithanio nĩgetha atũme andũ mathũre mehia. Ũguo mathũra mehia rĩ na kũiya nĩ kuna watho rĩ, ũguo mathũre mehia mende kĩ? Gwathĩka mende watho. Ĩtiguo ciana cia Ngai mwari wa 10 ciana cia Ngai nĩo imenyekagĩra ona ciana cia mũcukani nacio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu ũcio ti wa Ngai ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Amu ũhoro ũrĩa mwarutirie kũigua o kĩambĩrĩria nĩ ũyũ atĩ twendane. Rĩu ndirikana wanyita? Ũguo ciana cia Ngai cimenyekanaga nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Ciana cia Shaitani cikĩgĩaga ho nĩ tondũ nĩ ciarega gwathĩkĩra Ngai, cianjia kunaga watho. Ũguo rĩ andũ mabatiĩ kũrutwo ũhoro nĩ Ngai mamenye watho. Na
na nikio igwa Johana akiuga atiriri muciare maciaro maringanite na kwirira kwirira ti guhoya ati Ngai ndekera tore rukanitha umuthi tuburithagia ati kindu kiria gia bata ni kuja gutire mundu ngota kuingia mathani kindu kiria nikio kiujo kiria kiuja iyo kanitha-ini kindu kiria gia bata ni kwirira gutire mundu ni kuhonoka kwirira we bata wikage maita maingi ta uria Daudi ekaga kuhonoka niki kwirira na kuhonoka niki kuhonoka ri kuhonoka ni mundu uria wihagia mundu uria wihagia ri abati gukua abati kuragwo nanyita agitiga mehia make ri ambie gwathikira Ngai ri ni ahonoka gikuo eni ahonoka gikuo kuhonoka ni kuhonoka gikuo ti kindu kingi eni urabati ukue ni tondu wa mehia wakua maundu macio urathiaga mugaru na Ngai urabati kuragwo no riu ri mundu no agaruruka no atigana na Ezekieli 18 mweri wa 21 kuiga mundu wa mwaganu angigaruka atigana na Biblia yake miuru gitigu angie kurumira mawatho ma Ngai mundu ucio ndagakua tondu arari akue mundu ucio ndageka atia ndagakua no ni agatura tene na tene uguo mundu ucio ni akahonoka kuhonoka tuigira kanitha ni kuga thaici andu ti ahonoku tutakire turaikinyanira ni horo warutanirwo matiui ni horo rutanagwo na ikio njiguaga kiera nikio njiguaga kiera muno tondu riri andu acio matiui matuirirwo cira na njira itari ya kĩhoto tondu andu acio tio meterebaga ni gutereba ru materebagwo o moe ni ahonoku na moe mathiite muoyo-ini wanyita no ni ukwaga kujia ni maramenya ati andu atu maroretio gwa Saitani na nikio turaheana uhoro turageria kugathurania tumenyithie andu uhoro ti uyu ni uyu matieno ino ni homa riu nigetha mundu ucio ri agithii gwa Saitani ukorwo ni gwa Saitani athiite ri athii akimenyaga aikorwo ni kwa Ngai ri mundu athii kwa Ngai akimenyaga na nikio tuga ithutia ti acirika twethaga ndera mucirika ni mutu wariku ni ndenda mundu amenye Ngai yani mundu ucio wikanithia atia gukua urimu areko etwire matua make wanyita ati we oi biu kuna arorete kwa Ngai Ngai na nganja no ndaramenya ati riri abangirwo tene arumiire kwenda kwa mundu andu akwenda kwa Ngai riu mundu ucio ri tukamumenyithia kwenda kwa Ngai na nikio tondu Ngai ni wa kihoto Ngai ndagitikira riri ona kiria gitumite ahorere thiini wa ibuku ria Zefania 3 he andu Ngai arauga atiriri amu ni gutua nduite ati ikarai munjetereire oro uguo oro uguo amu ni gutua nduite ati ni ngarahuka nigetha ndahane uguo twambe tuhorere tu tutige ihenya ria atiriri tutige ihenya ria kuria Ngai oke erihirie niki gitumire Ngai ureke guthukio uu tutige ihenya tondu ni atwite ni akwarahu no ihinda riri aikarite ri uguo atari ararahuka ri ni itwetereire tweane uhoro nigetha andu aya matari maramenya uma wa horo ri maumenye oko mundu okorwo athi gwa Saitani ri agathie akimenya athi gwa Saitani no ndagakorwo athiite gwa Saitani na ndoi we oi athi kwa Ngai andu acio ni mamenyithio uhoro mamenye uguo na nikio turanira andu othe mamenye mundu ucio wi kanitha-ini taru tutingiaga kwaria nginya maundu macio me uhoro wigie kanitha tutingiaga kwaria no nginya twarie tugicigwetaga wanyita na tutiracigweta nigetha tutunyane acirika moke kuri ithuĩ tutiracigweta nigetha ati mbia iria andu matwaraga kanitha ithuĩ maturehere turacigweta nigetha mundu uria wi kuria kanitha-ini ri oye athiete kwi Ngai ri oye ekwa Ngai ri amenye ni ahenekete njira tiyo wanyita riu nigetha amenya ni ahenekete ri agaruruke afuate Ngai kana okorwo ni egubuata njira ĩyo abuatĩte amĩbuate rĩu akĩmenyaga athiĩte gwa Saitani nĩwanyita rĩu rĩ Johana rĩ akiuga atĩrĩrĩ mũtikae kwĩgereria atĩ mwĩ ciana cia mũtikae kuga kana kwĩgwatĩra mwĩ ciana cia Ibrahimu
Wanyita uguo ni kuonania atiriri andu acio mari ciana ciao cia Ibrahimu. Wanyita thakame yari ciana cia Ibrahimu no ni matiganite na uhoro na riu ni uhari arikora Jesu akiuga atiriri okite kuri andu acio riu matiganite na uhoro macoke uhoro-ini ini macoke uhoro-ini mambirie rukurumira manjie kurumira riu manjie gwikaga na ciiko ti kuga na kanua maciarage maciaro mariganite na kwirira tunyamu tutu mararehe tuturume tutu na tutegwa twa kumagiragĩrĩria twa gutumaga ati riu ni muiha Ngai magacoka magathi kwihia ri matweherie riu mekage na ciiko riu mekage na cie tondu John ni amenyaga Jesu ni ihinda ria Jesu ni riri riu gaturume gake atia karutwo kamwe ga kuigana riu mutigucoka kuha Ngai ringi na tunyamu tuu na tuturume tuu riu ni harutwo ndurume yake igongona ndikana wanyita naguo niguo riu andu mabatie kumenya kirira kiu ri Johana aheanaga ri gia kwira andu merire macoke uhoro-ini nikio giki turaheana umuthi riu anini ni tuonagwo ta tutaraigua uria kuri na tamia tutikoragwo twina undu munene wa gutuma andu marigirirwo ni uhoro tondu riri twi kanitha-ini kuria ni kuria ndathomaga ri kwi nyimbo ciainagwo na ni ndie ndaigua nyimbo icio ikirugwo nacio kothe ciainagwo andu makarũa muno kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera watho na ugi tamenya muno uhoro turaheana akiriguo cio akiriguo guo riu turera ona rwimbo riu mainaga ati kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro cia Mwathani iria rekanĩire na theru aigue tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgu-inĩ wao no kĩguni rwĩmbo gitũ tinaga kanitha biũ mũno na tukarũga ndakwĩra wĩra wa ma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũheanaga ũhoro wa watho ũcio nĩguo twĩraga andũ tũmarũmĩrĩre rwĩmbo rũu rũkĩinwo kanitha rũtirĩ na mahĩtia kana kanitha matimenyaga rwĩmbo rũu rũroiga no kũina maraina nĩguo ndwĩhe handũ nduĩka nĩ mũini wa inĩthĩ atĩ to rwĩmbo kukumbu gwĩroikaga na rĩu nĩho rĩu nona rĩu mũini ũcio rĩu aragia ũhoro wa ũmũthĩ nyĩmbo iria cinagwo kanitha-inĩ rĩ ti nyĩmbo matinaga makĩgoca Ngai nĩ nyĩmbo icio cia kubukubu no matirĩ mbugĩro ndikawanyita rwĩmbo rũu rũrĩa rũreyaria rwĩmbo rũu rũrĩa rũreyaria mũndũ ũcio acoke arũgame harĩa kĩgongona-inĩ uge Maathani nĩ kĩĩruru ĩthĩ ndona rĩu nona rĩu ũngĩrora nĩ ũkwanjia kuona atĩrĩrĩ hena ũndũ wĩna thĩna munene kwanja twaina rwĩmbo rwa kuga tũmenyerere Maathani atĩa twacoka twambia kuga ningĩ Maathani nĩ kĩĩruru wathiĩ atĩa na ta rĩu nona kanitha-inĩ ũngĩthiĩ ũrũgame wĩine rwĩmbo rũu rĩu ngwĩciria ũmũthĩ nĩguo ũngĩgirio tondu gutironekete mahinda mangĩ andu maragwatĩrĩria ũhoro wa andũ mathĩkĩre Maathani rĩu ũmũthĩ no ũgirio tondu rĩrĩ warũina kuoneka tarĩ ithuĩ ũra support ũrĩa tugaga na ũndũ ũyũ tũroiga rĩ ũmenye nĩ ũhũranaga na hunjia tondu ũhũranaga na hunjia na njĩra ĩrĩkũ ũhũranaga na njĩra atĩrĩrĩ o rĩ matongoretie andũ tu atĩ mamatwarĩte matu-inĩ ĩtiguo matongoretie andũ tu mamatwarĩte matu-inĩ na no matiramera andũ matiũĩ ũndũ rĩu nĩ ithuĩ tuoka kũmũgũrĩria nĩ gũteo mũtetwo kũu mũreretio nĩ andũ aya ti kuo rĩu koguo rĩ no mamagirie ũmũthĩ he rwĩmbo rũngĩ bado rugaga atĩrĩrĩ rugaga atĩ gĩkĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na Maathani rĩu ũmenye kanitha hatĩragwo Maathani ũthikĩrĩrie mũini ũrĩa wĩ kanitha-inĩ na arĩa methambĩte na Mwathani tondũ nĩona ndĩ hĩndĩ ndĩranjĩrĩirie kũrũtaũkwo Maathani ndanjĩrĩria kũigua ũhoro ũyũ ndambĩrĩria arabu ũngĩthikĩrĩria rĩ nyĩmbo ici nĩ irĩkũ rĩu andũ meciria atĩ nĩ nyĩmbo cia kwĩyandara mamũine rwĩmbo rwa Musa nĩ kuga rwĩmbo rwa Musa rĩ nĩ kuga Maathani rwĩmbo rwa gatũrũme rĩ nĩ kuga wĩira
wa Jesu wira wa uone kuga atiriri rwimbo rwa Musa ri ni mohoro maria Musa ahirwo ni Ngai rwimbo rwa Gaturume ri ni mohoro maria Jesu aririe anyita nyimbo cigana cikaino nyimbo cigana igiri rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume Gaturume ti Jesu na rwa Gaturume kuguo uguo ni kuga andu mabuate watho na mabuate wira riu muthenya wa muthi kanitha ira twina umuthi igwatanagiriria na Ngai na Jesu ri ndi maundu macio nimo irwaga namo ndimekaga gutiri horo wa Musa wikagwo na gutiri horo wa maundu maria Jesu aririe mekagwo riu ndikana wanyita nona uguo riria tukuria maundu macio ma Musa ri tukuigana mabati gwikwo ri toguo Jesu arauga Mathayo 23 akira arutwo na kirindi ri mwikage maundu macio murabundithio nona tondu nimo andu mabati kurutwo namo nigetha marikia kurutwo uhoro ucio moke he Jesu na niguo Jesu aroiga atiriri mundu uria uiguite mohoro urutitwo uhoro ni Ngai na akeruta ucio niwe ukaga hari ni nona riu nigetha uthimirwo ni Musa ndukanatharie Musa no oroka gukugira kuri atiriri agufundithie ndubati kuoya mutumia wene ndenda gufundithia maundu macio mothe akora ndukanatharie Musa arikia gukwira uguo ri Jesu nake guka gukwira atiriri riu ona ndukanecirie gutharia no Jesu ndagioka mbere guka gukwira ati ndukanecirie gutharia na ndoi gutharia niki uri uraguruta gutharia niki ri ni Musa ukagura gutharia ni kuoya mutumia wene kana mutumia koretwo na muthuri wene na muthuri ucio muoyo riu kuoya mutumia ucio ni gutharia gatharia nake wanyita riu Musa akwira uguo ri nake Jesu akwira atiriri riu ona ndukanagerie ndikanona he kiuria ukuritie kigie riri kigie roho rohoka roho ri roho ni eranirwo kuma o mbere Jesu atokite ndikana wanyita roho ni eranirwo kuma mbere Jesu atekite ate Jesu atokite rira torore horo ucio Jesu atokite roho ni eranirwo torore horo ucio na ihenya thini wa ibuku ria Ezekieli 36 Ezekieli 36 mwari wa 26 Ngai agithii na kanua ka Ezekieli akoiga atiriri ona ningi ningamuhe ngoro ingi njeru turanyitana ndethe turore riri roho ucio ri arioke gwika atia gutuma andu matige watho gutuma andu matige gwathikira Ngai matigane na maathani aikorwo roho ari wa guka gutuma andu matigane na maathani ri ari wa guka gutuma andu matigane na maathani ri roho ucio tu wa Ngai roho wa Ngai awiranirie atia wira wake wokite nigetha Ezekieli 36 mwari wa 26 ona ningi ningamuhe ngoro ingi njeru ona ndimwikire roho ungi mweru thiini wanyu na ndimwehererie ngoro iria nyumu ta ihiga imume miri-ini yanyu njoke ndimuhe ngoro ingi njororo ta nyama nigwikira ngamwikira roho wakwa roho wakwa thiini wanyu ndume murumagirire irira cia watho wakwa na mumenyagirire matuiro makwa ma cira mumekage oguo wira wa roho Ngai awiranirie tene muno ati gitumi kiria gigatuma Ngai aheane roho akaheana roho nigetha andu mahote kurumagirira irira cia watho wa Ngai ti matigane nacio roho wa gutuma andu matigane na irira cia watho wa Ngai ti roho wa Ngai ni wa Shaitani na niguo wathaga kanitha roho raregana na watho wa Ngai ucio ti roho wa Ngai ti roho wa Ngai ni wa uria muru tondu roho wa Ngai
Ngai akĩina kanua ka Ezekiel oigĩte agaitĩrĩria andũ roho wake amahe ngoro njororo ta nyama acoke amaitĩrĩrie roho wake nĩgetha roho ũcio amateithagie gwathĩkĩra irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩ roho arĩkia gũka oka kwambia gũtũma andũ maikarage oro ũguo bua, andũ matarĩ na mĩtugo, andũ matarĩ na watho, mũndũ arĩe kĩrĩa ekwenda, mũndũ aikarage maica make, mũndũ ehumbage ũrĩa ekwenda tondũ atĩ ena roho, atĩ roho wake, atĩ roho ũramũteithia gũikara ũguo. Mũciĩ waku we mwene rĩ, mũciĩ waku we mwene rĩ, no wĩtĩkĩre gũikare gũtarĩ na watho? Aca. Atĩ mũgeni ũyũ wacera gwaku egũtonya harĩa egũtonya, egũkoma harĩa enda, no wĩtĩkĩre kweri? Ndũngĩtĩkĩra, ndũngĩtĩkĩra. Na angĩkorwo wewe na wĩ mũndũ ndũngĩtĩkĩra mũciĩ waku ũikare ũtarĩ na watho rĩ, nĩkĩ kĩratũma tũkue Ngai ta mwana? Karĩ kĩ gĩtũmaga tũkue Ngai tarĩ oro ũguo kĩguagua, tarĩ kĩnyamũ oro ũguo gĩtarĩ na kĩrarĩro, tarĩ kĩndũ oro ũguo? Rĩmwe nĩ harakinya handũ nguona atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tarĩ gwĩtua tũretua na ti atĩ nĩ gũka ndĩroka mwena waku, mwĩroreri anyite wega haha, tondũ wathiĩ thĩinĩ wa katiba ya bũrũri, rĩu katiba ĩrĩa ĩratwatha, Musa arauga ndũkanoragane na nĩ Ngai wathanĩte. Ũgoka bũrũri-inĩ woragana rĩ, ũkahingĩrwo, ũkanyitwo na ũgatuĩrwo, ona no ũtuĩrwo kĩnyonga. Musa nĩ arauga ndũkanaiye. Woka katiba-inĩ ya bũrũri rĩ, waiya rĩ, ũgathiĩ ningĩ ũkahingĩrwo, ũkanyitwo na ũgakorwo wĩ mwĩhia. No ningĩ kwambĩrĩria gũka watho ũyũ ũngĩ atĩ gũtharania ĩ, tũkambĩrĩria kuga watho nĩ wathirire. O watho ũrĩa ũtũmire mũndũ ohwo maica, watho ũcio nĩ wathira, wambĩrĩria gũtũma andũ matharanie. Nĩ rĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩho rĩ, he ũndũ wamenyekire, nĩ kũrĩ ũndũ wamenyekire, ũkĩmenyeka ũngĩenda gũtũma andũ mehanĩrĩrwo na Ngai rĩ, mahĩtithanie na wendi wake, ũrĩa Ngai endaga rĩ, ũmeherie. Wanyita? Ũrĩa Ngai endaga ũmeherie thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Rĩu wameheria rĩ, andũ acio rĩu ona tuo kũmoraga. Ũgathiĩ rĩu we ũgũthiĩ ũninĩtwo nĩ Ngai. Ndigana wanyita? Ngai we mwene nĩwe ũgũkũnina. Arabu rĩ, nĩ kwarĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ tũgakinya hau, nĩ kwarĩ yani nĩ kwaharĩrĩirio atĩ nĩ tũgakinya. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragĩrĩire Iburahĩmu amwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ Iburahĩmu ndarĩ na mwana ona ũmwe, amwĩrire matukũ-inĩ hau gĩikarĩte rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ngaũhe njiarwa nĩ ngaũhe njiarwa ciaku. No njiarwa icio hĩndĩ ĩyo Iburahĩmu ena mwana ona ũmwe? Aca. No njiarwa ciaku rĩ, nĩ igathiĩ gũtũũra ciĩ ngombo bũrũri wa kĩ? Wa Misiri. Nĩ igatũũra ngombo bũrũri wa Misiri. Mĩaka magana maigana? Mĩaka magana mana. No ndĩgacoka thiĩ ndĩcirute kũndũ kũrĩkũ? Ta imagine Iburahĩmu arerwo ũguo na ndarĩ hĩndĩ ndarĩ aciara kana ona kamwe. No nĩ erwo atĩ he matukũ magoka akorwo ena rũciaro, na rũciaro rũu rĩ, kwĩ hĩndĩ rũgakorwo rwĩ ngombo kũndũ fulani. Nĩ nĩguo gwakinyire. Hĩndĩ ĩno rĩu Jusufu aranjia gũtwarwo ũguo akaingĩra nginya Misiri rĩ, ĩtingĩrĩ ĩyo ya gũkinyanĩria ũkombo ũrĩa nĩgetha ũingĩre wa ciana iria. Rĩu bado nginya ũguo thaa ici kũhana rĩ, andũ gũkorwo matarĩ watho-inĩ rĩ, nĩ gwabangĩtwo kuo. Andũ nĩ magakorwo matarĩ mũtaratara-inĩ wa Ngai. No nĩ gũgakinya ihinda andũ othe macokio kĩ? Njĩra-inĩ cia thĩ yothe igũrũ nĩ ũhoro wa kũmenya Ngai. Na rĩu rĩ, ihinda rĩu rĩa kwambia gũcokia thĩ yothe ĩmenye Ngai rĩ, nĩ rĩrĩ. Na ndĩngĩambia atĩrĩrĩ, ndĩngĩambia na mũrurumo atĩ wĩigue atĩ kanitha fulani kana mũhunjia fulani wa mũnene mũno atĩ rĩu no ũracokio ũthamaki wa Ngai. Akambia na kaũndũ kanini mũno, akambia kanyamũ kanini mũno. Ũthamaki ũcio ũrambia wĩ kaũndũ kanini mũno, na watuĩka atĩ ũthamaki ũcio rĩ, rĩu Ngai akĩenda kwambia gwathana thĩ rĩ, ũgathiĩ ũburu, wanyita, wambie kũmeria mothamaki marĩa na okorwo na mũndũ arĩ na maitho mega rĩ, nĩ acũthĩrĩrie wega, he ũndũ ekuona.
Nĩgũkĩte andũ aingĩ mũno kwanja ta mwaka ũyũ tũrĩ nĩguoka andũ aingĩ mũno makiugaga nĩ mũthamaki wa thayũ nĩ gĩkĩ tũkĩte rĩu tũcoke irĩra-inĩ maũndũ maya ma gĩkũyũ-inĩ maraihũrĩte andũ aitũ nĩ tũcoke ũndũire-inĩ guoka iũndũ nyingĩ no ũngĩrora nĩ ũkwanjia kuona atĩrĩrĩ hena ũndũ irathiĩ ciĩkĩte atĩa cirathiĩ ciĩkĩte atĩa cithirĩte ona itiraiguĩka rĩu ta irahu no he kĩndũ gĩtarathira ndigana nĩ ũrano ndicie kĩndũ gĩtarathira ũhoro wa watho nona ũhoro wa watho ndũrathira nĩ wega twĩre andũ wazi ũhoro wa watho ndũrathira okorwo andũ mareterera atĩ ũhoro ũyũ atĩ mekũũthikĩrĩria ũkinya handũ ũhuke ta maũndũ marĩa mangĩ mamenyerete rĩ atĩ ũguo ndĩraria tũgũkinya handũ tũhuke rĩ niĩ ona ndaga kwaria ũhoro ũyũ no ũgũthiĩ na mbere tondũ he video twekire handũ twarĩ wiki ĩyo ĩrathirire ngĩona comment-inĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ mũtiremenya ona nĩ mũrayoneka mũrĩ andũ ahũtu tondũ rĩu rĩ nĩ mũrorere wa andũ rĩ tiguo mũrorere wa Ngai nĩwanyita mũrorere wa andũ tiguo mũrorere wa Ngai nĩwe marenda ndiũĩ kana mendaga tũmoere makari marĩa me kũu manene mĩrurumo mendaga kuona mĩrurumo ya maũndũ no korwo twamera ũmere atĩrĩrĩ Ngai oigire ũthamaki wake ũkĩhanda rĩ ũkambia wĩ kĩndũ kĩnini mũno kĩndũ kĩroneka ta hatarĩ wanyita no nĩ gĩgoka gĩburwo kĩmerie maũndũ marĩa mangĩ mothe noguo rĩu nĩguo ũhoro ũyũ ũhana na andũ mende kana matiende andũ nĩ maraingĩra watho-inĩ na ũrĩa ũtekũingĩra watho-inĩ tũtiraringĩrĩria mũndũ aingĩre ũrĩa ũtekũingĩra watho-inĩ akorwo etarĩte itari-inĩ rĩa gũthira ndigana wanyita etarĩte itari-inĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gũkorwo either mbicane kana ndabicane nĩ gũkorwo tu nĩaiguĩte atĩ andũ marabata gũcoka Ngai nĩathanĩte andũ macoke watho-inĩ ũguo tu noguo tũrenda tũtikorwo tũkĩenda atĩ tũtindaga tũkĩmbicana atĩ anga kĩna wathirire anga kĩ aca bata tũrĩ nona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atangathaga atĩrĩrĩ ũguo mũroiga tiguo nona gĩkeno gitũ nĩ agĩkorwo ũguo rĩu aigua rĩu atũrakena nĩ ũguo arauga tiguo tondũ already ithuĩ nĩtwaruta wĩra harĩ Ngai rĩ thikũ itũ nĩ aira nĩ tweka ũrĩa Ngai ekwendaga rĩu nĩaiga rĩu tũtirĩ na wĩra nake rĩngĩ rĩu tũtigĩtira tũkĩmbicana nake rĩu twathi kũrĩ ũngĩ ũtaiguĩte nake tũmwĩre etĩkĩre kana arege bata eke atĩa tondũ nĩguo Ngai arenda tondũ Ngai arenda gũgatua cira na kĩhoto hena mũndũ wĩho ngũcia he rwĩmbo njĩrĩgĩte kũruta tiga rũrĩa rwa Mũroma thutha ũyũ nĩndĩracokia ndĩraruta rwĩmbo rũngĩ rwetwo rĩrĩ itua rĩakwa rwĩmbo rũu rwa itua rĩakwa rĩ he gĩbungo ndĩraiga atĩrĩrĩ atĩ gĩbungo ndĩraiga atĩ Paũlũ oigire wega atĩ mahunjio make atũmĩtwo ahunjĩria andũ arĩa mataruaga wena nĩ ũkĩruĩte kĩhunjio kĩa andũ arĩa ihĩ ũrũmagĩrĩra gĩakĩ wĩna thĩna na ndũĩ na nĩkĩo nĩnduĩte itua kũrũmĩrĩra watho wa Ngai ona andũ othe mangĩrega kũigua ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ watho wake nĩ mwega na gũtirĩ ũhingagia watho akona ũndũ mũũru he mũndũ aiguire rwĩmbo rũu aigua rwĩmbo rũu rĩ areyumĩria ũcio nĩ mũhunjia nĩũĩ nĩ ma nĩmaumĩte haha uga atĩrĩrĩ atĩ we no ũkĩrĩ mũruu rĩ tarĩu rĩ ũngĩrora andũ arĩa moyaga ũhoro wa Ngai na maũnyitĩte mũno rĩ nĩ Agĩkũyũ na Agĩkũyũ niĩ ndigwĩciria he mũndũ ũtaruaga no ehithire mũno na harĩa akamenyekera no akarua hena mũthuri wake amwe aranyitirwo atarĩ mũthuri na mũthuri ũcio mũico-inĩ no araruire nĩguo koguo rĩu haha we woka wamera atĩrĩrĩ atĩ kĩu ũhoro wa andũ arĩa ũrũmagĩrĩra nĩndĩramenya ũguo thikĩrĩria nona Paũlũ we mwene Paũlũ we mwene nyambe menyithanie hau Paũlũ we mwene nĩwe ugaga angĩkorwo wetirwo
wĩ mũru ũtige gwĩtua tũgũthoma andũ manjĩrĩte mahota kwanjĩrĩria kuona ta woka namba igũ reke tũthome thĩinĩ wa Korintho wa mbere Korintho wa mbere 7 Korintho wa mbere no wakinya hau 7 rĩrĩ mweri wa 18 rĩu akĩarĩria mũndũ ũrĩa mũrungu kama tũigue wakinya Korintho wa mbere mweri wa 18 thomaga yaku rĩga atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo etirwo arĩ mũrũ-rĩ nĩ atige gwĩtua ta mũndũ ũtaruĩte. akorwo etirwo e mũrũ angĩkorwo wetirwo wĩ mũrũ angĩkorwo wahonokire wĩ mũrũ-rĩ nĩ ũtige gwĩtua ta ũtaruĩte. Tathoma hau mũndũ angĩkorwo etirwo arĩ mũrũ-rĩ nĩ atige gwĩtua mũndũ ũtaruĩte. bas angĩkorwo mũndũ etirwo arĩ mũrũ-rĩ angĩkorwo wahonokire wĩ mũrũ-rĩ ũtige gwĩtua ta ũtaruĩte ũnyite haha. Paulo we mwene akauga atĩrĩrĩ atĩ we atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa matarua kũrĩ andũ arĩa metekĩte atĩa mataruaga nonyita akĩarĩria andũ acio mataruaga-rĩ ameraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Agalatia 5:2 na tũthome ĩyo nayo Agalatia 5:2 akĩarĩria andũ arĩa mataruaga aroiga atĩrĩrĩ akĩarĩria andũ arĩa mataruaga. Rĩu-rĩ nĩ Paulo ngũmwĩra atĩrĩ atĩ mũngĩtĩkĩra kũruithio-rĩ Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa. Na rĩrĩ ngũmenyithia o rĩngĩ ũcio nĩ mweri wa 3 mũndũ o wothe ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wĩ wothe. Rĩu coka haha angĩkorwo ndũrĩ mũrũ-rĩ ndũgetĩkĩre kũrua. Na wona warua-rĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio-rĩ anyite wega waingĩra thĩinĩ wa andũ arĩa maruaga ũmenye wĩna thirĩ wa kũhingia watho wothe. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa maruaga mabatiĩ gũbuata kĩ? Watho wothe. Ĩtiguo Paulo oiga nĩkĩo aragirĩrĩria mataruaga akamera atĩrĩrĩ matikae kũrua tondũ marua mekũbindĩka mahingie watho wothe. Rĩu kĩone ĩyo 7 ya Korintho twathoma Korintho ĩyo wa mbere 7:18-rĩ oiga angĩkorwo wetirwo wĩ mũrũ-rĩ ndũkae gwĩtwo ta mũndũ ũtaruĩte. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ narĩ aramera atĩ wona matikarue tondũ marua mekũbindĩka mahingie ũguo akĩra aya aramera angĩkorwo wetirwo wĩ mũrũ ndũkae gwĩtwo ta ũtaruĩte-rĩ aramaanisha atĩa? Angĩkorwo wĩ mũrũ-rĩ ndũkae gwĩtwo ta ũtaruĩte. Na hena andũ aragiria akamera matikarue tondũ marua mekũhingia watho wothe. Tondũ mũndũ mũrũ abatiĩ kũhingia watho ũguo akĩmera angĩkorwo wĩ mũrũ ndũkae gũikara ta ũtaruĩte-rĩ ndũkae gũikara ta kĩĩ-rĩ aramera mahingie kĩ? Watho. Ĩni tondũ mũndũ mũrũ abatiĩ kũhingia watho nĩkĩo aragirĩrĩria rĩngĩ matikarue tondũ moka kũrua mekũbindĩka mahingie watho wothe. Na akĩra mũndũ ũrĩa mũrũ ndakae gũikara ta ataruĩte. Ndikana wanyita hau ũrĩa haikara we aruĩte hingia watho. Tondũ kũrua gũkũ-rĩ kwĩna gĩtũmi na gĩtũmi nĩ gĩkĩ wĩ wa watho. We ũbatiĩ gũikara watho-inĩ nĩkĩo rera mũndũ ũrĩa ũruĩte atige gũikara ta ataruĩte. We ũruĩte ũmenye wĩ wa watho hingia watho ndũgaikare ta kĩhĩ. Na nĩgetha ihĩ iria citigoke kũhingia watho-rĩ agacira itikarue nĩgetha citikoke gũtuĩka cirĩhingagia watho. Ndikana wanyita ũngĩikũrũka 19 ĩyo Akorintho-rĩ Agalatia kana Akorintho 19-rĩ ĩyo tuma-rĩ ĩyo wa mbere 7:19-rĩ akoiga atĩrĩrĩ kũrua-rĩ ti ũndũ ũrĩ bata. Hau akaruma Ngai ona kwaga kũrua-rĩ ti ũndũ ũrĩ bata. Ũndũ ũrĩa wĩ bata
nĩ kũrũmia maathani ma Ngai. Rĩu na njĩra ĩngĩ agatua atĩrĩrĩ, kũrua ti watho. Okay, no tuge kũrua ti maathani, tondũ matirĩ harĩa maathani-inĩ marĩ 10, no kwĩ thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa watho. Kĩa watho. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũhingia maathani. Rĩu na njĩra ĩngĩ nĩ atua kũrua gũtirĩ handũ kũrokĩra, no nĩ Ngai nĩ gwathana athanĩte. Na nĩkĩo rĩu nginya mũkimo ũrũ rĩrĩ, atanapoiga maũndũ marĩa mangĩ mothe ambĩke atĩa. Rĩu rĩ, ta thikĩrĩria, rĩu mũhunjia ũcio aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũrĩa wahunjagio nĩ Paũlũ na ũrĩa wahunjagio nĩ mũndũ gwĩtwo Petro warĩ ũmwe, atĩ ndwarĩ na different, atĩ ũhoro ũrĩa wahunjagio kũrĩ andũ arĩa maruaga rĩ, noguo wahunjagio kũrĩ andũ arĩa mataruaga. No we Paũlũ rĩ, ũkona mũndũ ũcio bado ona okorwo nĩ mũhunjia rĩ, ndĩracaĩra mũhunjia gũtongoragia, ndĩrona cirũmĩire gĩtumumu gĩtaramenya kũrĩa kĩrorete. Nĩwanyita, cirũmĩire gĩtumumu, na Jesũ oigire gĩtumumu kĩngĩtongoria itumumu iria ingĩ ciothe igũaga irima. Rĩu ta imagine mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ta athomaga nginya maandĩko macio ma Paũlũ. Paũlũ we mwene arakanania ndauga mũtikarue, tondũ mwarua mũkũmbirĩga mũhingie watho wothe. Na Paũlũ we mwene akoiga atĩrĩrĩ, atĩ Petro atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga. Nake agĩtũmwo kũrĩ andũ arĩa mataruaga. Nĩ kuonania hena injiri igĩrĩ. Korwo hatirĩ na injiri igĩrĩ rĩ, Paũlũ ndangĩragiria andũ kũrua. Ndangĩramagiria. Angĩkorwo marenda gũikara ta ũrĩa andũ acio Petro athire kũhunjĩria marenda gũikara ta ũguo, hena mahĩtia marĩkũ? No nĩ aramagirĩrĩria matigaikare ta ũguo Petro ta andũ acio Petro arakiuga atũmĩtwo kũrĩ o. Na ũnyite haha, hatirĩ handũ ona hamwe thĩinĩ wa Bibilia hoigĩte atĩ Petro atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga. Hatirĩ. Tondũ nĩ harĩa Jesũ arakĩaria ũhoro wa gũthiĩ kũhunjĩria ndũrĩrĩ, amatũma makahunjia ũhoro kũrĩ ndũrĩrĩ. Amerire thĩ yothe. Ti kũna, thĩ yothe. Ũhoro wa kuuga atĩ Petro atĩ athire kũhunjia andũ arĩa maruaga nĩ Paũlũ ũratwĩra. Niĩ ndiarutĩte kũ. Nĩ Paũlũ ũratwĩra. Hatirĩ handũ harĩa Jesũ akĩmatũma amerire thiĩi thĩ yothe mũkahunjie. Thĩ yothe, kona ciothe cia thĩ. Hatirĩ handũ magayanio. Story ĩno ya gũka atĩ ũyũ atũmirwo gũkũ na nĩ ndatũmwo gũkũ, icio nĩ story cia Paũlũ. Hatirĩ handũ ona hamwe. Nĩ nginya Petro we mwene ndoĩ ũguo Paũlũ aroiga atĩ Petro atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga. Twenda Petro ithuĩ tumũkoraga kũrĩ andũ arĩa mataruaga. Akĩmahe ũhoro. Nĩ Petro we mwene kwanza oigaga atĩ we tatũke tũthome atũmwo. Petro we mwene rĩ, akĩruta wĩra wake rĩ, akiugaga we kwanza Ngai amũtũmĩte atĩ nĩ amũtuire ahunjĩrie andũ arĩa mataruaga, na Paũlũ we mwene nake atwĩra atĩ atuĩtwo mũhunjia wa andũ arĩa maruaga. Petro we mwene akiuga atĩ Ngai nĩwe wamũtuire athiĩ akahunjĩrie andũ arĩa. Kaĩ gwĩ kũndũ Petro athire agĩtiga Paũlũ agĩthiĩ na mbere na injiri. Nĩgetha maũndũ maya maingĩ mũno Paũlũ araria rĩ, akamaria. Tareke tuthome atũmwo 15 Petro ũyũ wĩra wake athire kũhunjĩria andũ arĩa maruaga rĩ, ũigue kana we kuuga arahunjĩria andũ arĩa maruaga. Petro we atũmĩtwo thĩ yothe. Nĩ Paũlũ ũroka kũmũrutĩra wĩra wa maũndũ ma maheni. Thikĩrĩria, atũmwo 15 mweri wa 8. Rĩu atĩrĩrĩ. Twambie mweri wa 7. Na rĩrĩ, na makĩria na marĩkia kũrania ũhoro mũno, Petro akĩrũgama akĩmera atĩrĩ, arĩ ithe witũ, nĩ mũĩ atĩ matukũ-inĩ ma mbere Ngai nĩ athurire niĩ thiritũ-inĩ yanyu nĩguo andũ arĩa a ndũrĩrĩ maigue ũhoro ũrĩa mwega na kanua gakwa mawĩtĩkie. Andũ arĩkũ? A ndũrĩrĩ. Nĩguo Petro oiga? Petro nĩguo oiga? Andũ a ndũrĩrĩ? A ndũrĩrĩ. No Paũlũ aratwĩra atĩ Petro atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga, ndanagweta andũ arĩa maruaga kana mataruaga. Ũyũ oiga atĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ arĩa mataruaga. Petro rĩ, ũyũ tũrerwo atĩ athire kũhunjĩria andũ arĩa
maruaga nĩ ũrĩa rĩ nĩ Paũlũ rĩ Petro we mwene atwĩra atĩ Ngai amũtwari nĩwe wathurirwo nĩ Ngai athiĩ akauria andũ arĩa mataruaga lakini ũguo Petro aroiga hau ĩno 15 atũmwo 15:7 hatakĩrĩ handũ tũrakora atĩ Ngai kana Jesũ kana mũndũ ũngĩ akiuga atĩ Petro atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga tu. Ciugo icio nĩ cia Paũlũ na nĩ ciugo cia kũhĩngĩca ũhoro ũrĩa wa ma. Kana nĩ wanyita no twĩna thĩna rĩu mũndũ ũcio rĩ araugaga akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio ti tofauti no na nĩ twĩragwo Suleiman oigire atĩrĩrĩ ũtanamba kwaria rĩ ambaga kũigua gũthikĩrĩria na nĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai gĩatũmire Ngai atũhe matũ merĩ nĩgetha tũthikagĩrĩrie mũno atũhe kanua kamwe nĩgetha twaragie hanini. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ arona kana nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ marona hihi ũguo tũraria rĩ ũguo moigaga atĩ tondũ atĩ Biblia tũbatiĩ gũkorwo twĩna roho rĩ ta tũtarĩ twakorwo maũndũ-inĩ mau nĩ ũguo noguo marahunjia rĩ niĩ ingĩtua kũhunjia ũguo marahunjia matagĩthĩngĩria. Rĩu niĩ ngũkwĩra atĩ Biblia ũbatiĩ gũthoma na roho ĩtaũkagwo ũũ yendaga ũũ na kũmĩtaũra ũguo ndagĩtũrĩte ndaũrĩte ũguo ũrimũ ũcio ndĩwĩte ũrimũ wakuga atĩ Biblia ndĩtaũragwo ũguo na tũrĩte niĩ ndaũrĩte ũtaũ tondũ nĩ ũrimũ wa kĩroho wĩragwo ũrimũ wĩtagwo ũrimũ wa kĩroho. He mũhunjia ũranjĩtire atĩrĩrĩ Bible ĩrĩa mũrathoma rĩ he handũ ĩramũhĩtithia mũthome Bible nyingĩ. Wona wathoma ĩno ya Gĩkũyũ rĩ ũgathoma ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri nĩgetha ũnyite kĩrĩa ĩrauga. Nona tũgĩthoma kinya ya Gĩthũngũ kwa mũhiano tũgĩthome na ya Gĩthũngũ kwa mũhiano tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana Injili Johana 5 mweri wa 41 wanyita Johana 5 mweri wa 41 ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo Jesũ we mwene akiuga ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ no ũgĩthoma ya Gĩthwaĩri ĩkuga ũguo wathoma ya Gĩthũngũ noguo ĩkuga no mũndũ ũcio we mwene rĩ ndenda gũthondeka atĩ nĩ Biblia tũranyita rĩ atĩ tũrathoma atĩ Biblia ĩno tũkagũthoma type nyingĩ rĩ no na kiugo kĩu kĩo kĩene we mwene ategũkĩmenya nĩkĩĩ kĩroiga egũkĩrũa nakĩo nĩguo tarũreke nguoni tũthome thĩinĩ wa rĩrĩ na Johana ĩyo Johana wĩna Biblia ya Gĩthũngũ ya Gĩthwaĩri ndũrĩ ya Gĩthwaĩri ya Gĩkũyũ ĩroiga atĩrĩrĩ 5 Injili Johana ya Injili 5:41 ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ 41 mweri wa 41 ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ katĩigua ya Gĩthũngũ ya Gĩthũngũ nĩ John cigana 5:41 kathoma 41 mweri wa 41 Nĩwona wega ĩroiga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ twathoma yuga atĩ ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ ya Gĩthũngũ ĩkoiga atĩrĩrĩ I receive not honor from men. We ndamũkagĩra rũgoco kuma he mũndũ ĩni ĩyo nĩ ya Gĩthũngũ. Rĩu nĩ atige kũrehe icio cia Biblia ti icio cia Biblia ya Gĩthwaĩri yugaga atĩrĩrĩ mimi siupokei utukufu kwa wanadamu na ngagũcirehe ciothe haha gũcirehe ngoka na ciothe ndĩna ciothe nyũmba ndĩcithomaga ciothe no rĩu tondũ ndarenda gwĩtĩkĩra no ĩramaanisha atĩa Jesũ we mwene arauga atĩrĩrĩ we ndamũkagĩra rũgoco kuma kũrĩa na njĩra ĩngĩ rĩ niĩ ndigocagwo nĩ andũ nĩwanyita rĩu ũguo tugaga atĩrĩrĩ Bwana Yesu asifiwe na nyĩmbo ingĩ tũcinagwo
unastahili kuabudiwa. Yesu unastahili kuabudiwa. Yesu unastahili kuabudiwa. Yohana 5:41 Yesu akoiga ni ndiamũkagĩra roho kuma kũrĩa yagĩthoire koiga mimi siupokei utukufu kwa wanadamu. Yagĩthũngũ na wega kiuga ũguo atĩ we ndamũkagĩra roho ndabatiĩ kũgocwo nĩ andũ. Rĩu rĩ nĩgetha ũmenye ti icio cia Biblia cia type atĩ ĩno ĩroiga ũũ atĩ tũbatiĩ gũthoma ũũ. Rĩu ona ũngĩmũrehera ciothe cikorwo cikiuga ũguo nĩgũkararia. Egũkararia nĩkĩ? Tondũ already thĩinĩ wa mũtego-inĩ ũcio wa gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa magocaga Jesũ na ũtongoragia andũ kũgoca Jesũ. Na Jesũ akiuga atĩ we ndamũkagĩra roho kuma kũrĩ andũ rĩ aramaanisha atĩa? Jesũ rĩ ndabatiĩ kũgocwo nĩ andũ, nĩ kũgocithia agocithagio nĩ Ngai kũrĩ andũ. Wanyita? Jesũ rĩ nĩwe kiugo kĩa Ngai. Wanyita? Na rĩu tũtibatiĩ kũgoca kiugo. Wona? Tũbatiĩ kũgoca mwene kiugo. Na nĩkĩo rĩu waingĩra thĩinĩ wa 42 waingĩra thĩinĩ wa 42 rĩ Jesũ arega kũgocwo rĩ akoiga atĩrĩrĩ no inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Akoiga no inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Thikĩrĩria. No rĩrĩ inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya atĩ wendo wa Ngai mũtirĩ naguo ngoro-inĩ thĩinĩ. Ndigana wanyita kiugo kĩu? Jesũ nĩ Jesũ oiga atĩrĩrĩ niĩ ndiamũkagĩra roho kuma kũrĩ andũ no inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya mũtiendete Ngai. Tondũ korwo ti itherũ andũ aya nĩmendete Ngai matingĩgoca Jesũ. Mangĩgoca Ngai. No tondũ nĩmathũire Ngai rĩ nĩkĩo maragoca naho harĩa Jesũ nĩauga atĩrĩrĩ nĩmũkaringaga ciama na ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Ũgoci ũyũ ũgũcoka ũcokerere ũũ? Ũbatiĩ gũcokerera ithe. Nĩwanyita? Ũbatiĩ gũcokerera ithe. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩ ti Ngai rĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩ nĩ kiugo gĩake. Ndikananyita? Nĩ kiugo gĩake. Ona ti rĩtwa rĩu Jesũ. Tondũ na rĩtwa Jesũ rĩ ti rĩtwa rĩake original. Rĩtwa rĩa Jesũ original rĩ ti Jesũ tondũ J yoka kũguũrio mĩaka 500. Na Jesũ arĩ gũkũ thĩ mĩaka 2000 mĩthiru. Ndĩtiguo? Jesũ kiuga atĩ niĩ ndibatiĩ kũgocwo nĩ andũ nĩ wendo wa Ngai mũtarĩ rĩ. Nĩ wendo wa Ngai mũtarĩ rĩ. Tondũ na nĩ ũbatiĩ gũtaũkwo wega ũnyite piũ igana kwa igana atĩ gũkorwo nĩ wendete Ngai rĩ nĩkĩ? Gũkorwo nĩ wendete Ngai nĩ atĩa? Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ twĩkaga mũgarũ na ũrĩa Ngai arathana. Marũa ma Johana wa mbere 5:3 yugaga atĩrĩrĩ atĩ nakuo kwenda Ngai rĩ nĩũ twatũra tũmenyereire maathani make. Ũguo angĩkorwo nĩ tũramenyera maathani ma Ngai rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngiuga nĩ twendete Ngai. Ũguo Jesũ akiuga atĩ nĩ ndĩmũĩ mũtirĩ na wendo wa Ngai thĩinĩ wanyu rĩ aramera nĩ ndĩmũĩ mũtiathĩkagĩra Ngai. Mũrĩ aregi watho. Inyuĩ mũrĩ aregi watho. Mũrĩ aregi maathani. Na rĩu tondũ mwarega maathani mwarega Ngai rĩ rĩu mũroka rĩu mũkĩte harĩ niĩ rĩu. Ndikananyita? Rĩu mũkĩte harĩ niĩ kũndũgĩria. Nĩkĩo mũrandũgĩria tondũ mũtirĩ arute. Nĩ mũregete gũikara na mũikarĩre ũrĩa Ngai endaga. Rĩu nĩkĩo mũroka kũndũgĩria. Tondũ korwo mũrĩ arute rĩ mũtingĩgoca mũngĩgoca Ngai. Niĩ ndĩ kiugo kĩa Ngai. Jesũ nĩwe kiugo kĩa Ngai. No mũthĩ tũtihunjagĩrio Jesũ e kiugo kĩa Ngai, tũhunjagĩrio Jesũ e mũrũ wa Maria. Ĩni tũhunjagĩrio Jesũ rĩu ũyũ mũrũ wa Maria. Tũtihunjagĩrio Jesũ e kiugo kĩa Ngai. Tondũ harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ nĩho hena kĩrĩra kĩa atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũgoca mũndũ ũngĩ.
riu tondu uria muthuire Ngai ri nikio muroka kungoca na Jesu endangiamukira rugoco rumwe na Ngai nikio ru andu maragia na nikio nginya metaga Jesu Ngai nikio igua makiuga ati Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mutheru na Ngai we mwene watho-ini kirira-ini giake ri oigite ugoci wake ndangigana na mundu na nikio Jesu ataretikira kwamukira rugoco rwa Ngai. Jesu akiaria 17 mweri wa 5 Johana ya Injili oigaga atiriri ati ngocithia na riri uria twatuire naguo twi nawe kaga tumena ndiko riu 17 17 mweri wa 5 na riu awa ngocithia nie twi hamwe nawe mwene na riri uria twatuire naguo hamwe nawe tene thi itanagia. Niguo ria Jesu arauga ati atamburithio na riri uria atuire naguo tene mena Ngai riria thi itanagia. Uguo ni kuga atiriri Jesu abatie kumenyekana ahana toria andu othe mamumenye ena muhianire uria ari naguo thi tombitwo no ruo muthiri andu moe Jesu muhianire wa mundu wanyita Jesu ruaga agetia andu mamumenye kiugo niki tondu athoma Johana mwaruga ati okiambiriria ri uhoro ari okuo naguo uhoro watuire hari Ngai naguo uhoro wari Ngai naguo uhoro ucio atuire hari Ngai okiambiriria tu wegeragwo riu andu moyaga o karaini gaka tu kau koigite atiriri ati ari Ngai riu gaka ni karaini kau tu no gaka karoiga ati atuire he Ngai ri wanyita kau makeheria makoyo gaka ati ari ki ari Ngai ari Ngai na njira hana atia ti Ngai Ithe ndari Ngai Ithe ari Ngai na njira ya kiugo wanyita no he Ngai uraruta kiugo kiriku hena Ngai uraruta kiugo kiu oguo nikio aratuika ni Ngai na njira ya kiugo ino wanyita no ti we Ngai Ithe na nikio riga atiriri baba ni munene kungira itu kugaga baba ni munene kungira oguo Ngai Jesu ndagitikira kuoya ugoci wa Ithe nikio riga ni maundu maria njaragia ri ti maundu maria ni ndirite ni mwene njaragia maundu maria njiritwo ni baba ni kuonania hena uria mukaru nona oguo hindi andu maria kuga ati magoce Jesu na style kuabudiwa magoce Jesu ri marenda kumuikia ta haria shaitani amuikagia kimwira atiriri nduriria iru marenda kumuikia hau nake Jesu akarega akoiga ca ni gwandikitwo nona aramcokia uhoro-ini riu aramera atiri matiui Ngai tondu korwo ni moi Ngai ni magiui kirira matingimugoca kiugo mangigoca mwene kiugo ndigana nitwanyitana Johana twathome koiga atiriri ati agocithio na riri uria atuire naguo thi ki kengurutire kaundu kangi hao mundu gwitwo Johana ni amenyete ho Johana yo turiri taingira Johana wa mbere Johana yo ya Injili ingira Johana ya Injili twambirie mwari wa riri wa 29 iroiga atiriri Johana akiaria Johana cigana Johana 1 29 muthenya uyu ungi riu ni Johana muthenya uyu ungi akiona Jesu agiuka arorete kuri we akiuga atiri ona igaturume ka Ngai karia gatwara mehia ma kirindi uyu niwe thate uyu niwe ndoigire ati thutha wakwa ni guguka mundu ugite mbere yakwa ni Johana oiga ati uyu niwe ndamwiraga atiriri mundu uyu uroka haha ri uyu niwe ndiramwiraga ati ni kuroka mundu ukoretwo wikuo mbere yakwa ndigutaukitwo
ugite mbere yakwa ni ukoretwo yekuo eni Jesu ti guka aroka ari hindi no aroka riu hindi muramuona agioka ti hindi oka arokite mbere ni ona itari kuo na no niwe ndiramwiraga ati ni guguka mundu na mundu ucio ri ni akoretwo ekuo ati ona yakwenda ni gukorwo ari kuo mbere yakwa ari kuo mbere yakwa uguo ni kuga atiri tugicoka ru aria Johana ino imwe aria mbere okiambiriria uhoro ari kuo no nyita naguo uhoro watuire Ngai naguo uhoro wari uki wari Ngai ucio uhoro ri ni atuire Ngai kuma okiambiriria ngano nyita wathi muhari wa 14 tutacoka 14 yo hau turi 14 ikoiga atiriri we uhoro ri agigituika mundu runo na mundu Johana aragweta akoiga mundu uyu niwe uturite ku mbere yakwa amwita mundu hindi ino aroke mundu no hindi iyo araiga ati akoretwe kuo ri ndakoretwe mundu hindi iyo araturaga ari uhoro Jesu arari okuo no ru ndararia mundu to ru muramuona agiuka no ru Johana akiaria koiga atiriri arari kuo mbere ya ru andu mageciria atiriri nita mundu uraturite hithite no hindi iyo ri araturage uhoro ru hindi noneka haha ri ni uhoro ucio uratuikire mundu ru oga 14 no araiga we uhoro agituika mundu ru atuika mundu no niguo oka kumira Johana mbere ya andu uhoro ru oka kumira Johana mbere ya ru nikio Johana aria turathoma thate ikoiga atiriri thate u niwe ndoigire ati thutha wakwa ni guguka mundu ugite mbere yakwa ni gukorwo ari kuo mbere yakwa na thate wanu na ndiamui ona Johana ru ndamui ndiamui ona nie indi niguo aguukire Aisiraeli nikio ndokire ngibatithagia andu na mai onake Johana akiheana wira akiuga ninyonete roho agikoroka akiuma iguru ana ta ndutura agikara iguru riake ndikana wanyita riu ri Jesu aturite ari uhoro riu gukorwo tukiuga ati Jesu akigia kugocwo ri araririria andu kumuiga kirathi kia Ngai na akamera atiriri matiui Ngai na ukienda kumenya marero matiui Ngai ni kuga ati kana matiendete Ngai twakora gukorwo matendete Ngai kwenda Ngai twara kumenyera mathani kuga andu aya matimenyagira ki mathani nikio mataretigira kumugoca tondu ko ni moikirira ri ni moi matibati gukorwo makigoca mundu ngitiga Nga ni ko ni moikirira ko ni mafuataga kirira ri matikigoca Jesu no tondu matibuataga kirira o toguo kanitha na itabuataga kirira ri nikio ru igocaga Jesu tondu ikirira kirira-ini ni kugirie mundu abati kugoca ungitiga Ngai nikio Jesu riga nyi mutiendete Ngai mutimenyagira mathani ndigawanyita nanta uria andu aikara Jesu gwa atiriri ati nginya thiki umbo ri yombirwo yani thikio indo ciothe ikigia ciagira na undu wake mona riu mahitia maria manene tukoragwo twina mwana kira gitunyariraga ni gukorwo Jesu uria Jesu ahunjirio ri ahunjirio na njira ya gute andu ahunjirio na andu matikanamenye uhoro andu matikanamenye Ngai na nikio taru no ukimenya Ngai utagibati guthi kugorwo ni mundu wona gia kuria oyagirwo kumenya Ngai ri ubati kwamba kwiuria atiriri kumenya Ngai niki uguo ni ubati kwamba kumenya thina ru ni ucio tondu tiri na kirira rundu na kirira kumenya Ngai niki Johana agagutaria koiga kumenya Ngai ni atiriri tumenyagire uria tumenya uturia tumaga tumenye ni tuwi Ngai ni twatura tumenyeire mathani make nani simple undu simple oguo aikoro menyagira mathani nduwi Ngai atiriki kariki hau ahunjia mataroraga hau kana kiugo kiuma gituaki kiugo kiu Johana araria na Biblia na cio ciothe ni theru ri ni cio ciothe ti theru tugo maugaga kai kiugo kiu Johana we mwene akiaria marua ma Johana wa mbere igire muhari wa ithatu undu uria tumaga tumenye ni tumuoe ni atiriri ni twatura tumenyereire mathani make uria ugaga
nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni. Rĩu kiugo kĩu nĩ kĩiganu tu gĩa kũgũra kanitha yothe nja. Ĩni kĩiganu tu. Wakorwo nĩ mũhunjia ndahurũkaga Thabatũ, mũhunjia ũcio aretwo baba wa kĩroho, Jesũ nĩ agirĩtie akauna rĩathani rĩa mbere andũ kanagĩa na ngai ĩngĩ, agatũma andũ othe makorwo magũĩte mũtego-inĩ ũcio wa gũkorwo makĩmwĩta baba, makoina rĩathani rĩa ngai rĩa mbere. Andũ acio othe nĩ amaheni ona mangĩria matha thiomi cia araika. Andũ acio othe, yani tarĩu mũndũ ũcio oigire atĩrĩrĩ, mũndũ oigire atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩrĩa twendete Ngai, ithuĩ rĩrĩa twendete Ngai, ngũmwĩra mwĩmenyerere, rĩu tũrĩ mahinda-inĩ ma mũico, rĩu nĩ gũkĩte kĩ Ngai. Tanyita mwarĩ witũ. Kuma rĩu ũngĩkaigua mũndũ akiuga na kanua nĩendete Ngai, ũkamenya direct ĩyo nĩ njangiri. Kĩu nĩ kĩmaramari. Mũndũ ũcio nĩ mũici. Ũcio nĩ mũtunyani. Nĩ mũndũ ũngĩkũgera ngero. Nĩkĩ? Ũranjĩra na kanua nĩkĩ? Nĩ wendete Ngai. Ko toĩ kwenda Ngai nĩ kũmenyera maathani make na matimenyagĩrĩrwo na kanua. Rĩu niĩ ndikũĩ, no we ũrenda kũnyumbũrĩra na kanua nĩ wendete Ngai. Ũrarega njeterere ngũmenye menye ciĩko ciaku nĩkĩ? Nĩkĩ wĩna ihenya nĩkĩ? Nĩkĩ wĩna ihenya? Karĩ atĩ ũrenda ngwĩhoke nĩkĩ na ciugo icio ciaku nĩ wendete Ngai. Na kwenda Ngai rĩ, hatakĩrĩ handũ hokanagĩra na kuga na kanua. Kwenda Ngai rĩ, Johana akĩaria arakiuga kwenda Ngai, Johana 5, Johana wa mbere 5 mweri wa 3. Kwenda Ngai rĩ, nĩ kũmenyera maathani make. Na maathani matimenyagĩrwo na kanua, mamenyagĩrwo na ciĩko. Ndũkĩreke tũikaranie nawe ngũmenye. Hau akĩrĩ nĩ ngoiga na mũndũ ũyũ nĩendete Ngai. Ndakuona nĩ ũhurũkaga Thabatũ, torĩa Ngai athanĩte, nĩ wamenya rĩathani rĩu. Ndakuona ndũratharia, torĩa Ngai athanĩte, nĩ wamenya rĩathani rĩu. Ndakuona ndũraiya, torĩa Ngai athanĩte, nĩ wamenya rĩathani rĩu. Ndakuona ndũrĩ na Ngai ĩngĩ, torĩa Ngai athanĩte, nĩ wamenya rĩathani rĩu. Ũguo niĩ mwene nĩ nĩngua atĩrĩrĩ, na mũndũ ũyũ nĩendete Ngai. Tondũ kwenda Ngai nĩ kũmenyerera kĩ? Maathani make. Na akarĩkia akĩrwo atĩrĩrĩ, na maathani ma Ngai matirĩ kĩ? Matirĩ thĩna. Ona ti maritũ. Na ti mathomire hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ũhoro wacokire kuma ku wa mũndũ kwamba gũka mbere gwĩtarĩria rĩ. Ũguo nĩ nyendete Ngai. Ta rĩu tũingĩre mũgũnda ũihũrĩte matunda. Rĩu thaa ici ndũrĩ mũnini, wĩ mũnene. Nĩwonete maũndũ maingĩ. Wanatuĩkanĩria kũndũ kwĩna mũgũnda wĩna mĩtĩ na matunda. Ũrĩ waigua mũtĩ ona ũmwe wĩtarĩria atĩ rĩu mwĩhĩtũkĩri wakwa, mwarĩ witũ, nĩ ndakuona ũguo wakĩhĩtũka, niĩ ũranyona haha nĩ niĩ mũkorobia, igĩtie mweri ũmwe nyanjie gũciara. Ũrĩ waigua? Nĩ gũciara ũciaraga. Nĩ gũciara ũciaraga. Ũkũrana na matunda. Ĩni, akĩrĩ guo gũbatiĩ. Kaĩ tũrakĩrwo nginya nĩ mĩtĩ ya gĩthaka. Tũrakĩrwo nginya nĩ mĩtĩ. Atĩ ũrenda gwĩtarĩria. Ndona ũcio nĩ ũkora. Akĩrĩ gũkungĩrio wa kĩhonoko kĩa wĩtĩkio. Atĩ rĩu nĩũĩ nĩkĩ? Rĩu hau nĩho wĩtĩkio rĩu ũraingĩrĩrio. Rĩu ndĩrenda ũnjĩtĩkie. Ngwĩre nĩ ndĩ mũnabii. Njĩtĩkia ndĩ mũnabii. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa akwĩra atĩ mũnabii rĩ, nĩ mũrogi. Mũndũ ũrĩa akwĩra mũnabii nĩ mũrogi. Mũndũ ũrĩa akwĩra atĩ nĩ mũndũ mwega mũhoreri wĩkĩrĩte thuti na tai akahorera ũguo, na agacoka akaria ũguo ahoreire ũguo, akaria ũguo. Mũndũ ũcio nĩ gĩtharia kĩrĩa kĩũru. Kĩroria mũngĩherete kamera-inĩ ũguo, kĩambĩrĩrie rĩu vituko na serikali. Ũrigwo kana mũndũ ũyũ nĩwe. Nĩkĩo andũ aitũ matunyĩtwo na ndeto icio cia kwario na kanua. Ĩni, ndĩ ndungata ya Ngai, njĩra ũrĩa ũkwenda, heana mathĩna maku haha. Niĩ mũnabii wa Ngai, ndungata ya Ngai, ũrĩa tũngĩthĩnio nĩ ũndũ fulani, rĩu no wambia kũmũitĩrĩra. Na akuga na kiugo kĩmwe tu, ndĩ mũnabii wa Ngai. Ti cia meka. Na rĩu ũndũ ũcio no wanjia kũmũitũrĩra mathĩna maku. Ĩgũra mũtumia mũirĩtu ũngĩ akĩheana rũgano ndĩramaka. Athiĩte kwa mũnabii na nĩ mũrogi. Metuĩte arogi. Atĩ nĩathĩnio nĩ roho wa masturbation. Atĩ mũthĩnĩtie ihinda iraihu. Wanyita. Yegũtheka Ngai. Kwĩna ũgwati mũritũ. Wanyita. Atĩ rĩu arenda gũtiga ũhoro ũcio na nĩaremetwo. Atĩ arakora ũndũ ũcio
nĩ arawĩka thabarĩ 3 mũthenya. Atakoragwo wĩra. We nĩ arecembia nginya nĩ ekũingĩra nginya ona handũ ta nĩ egũthiĩ kĩoro. Rĩu rĩ, nĩ maũndũ marathĩnia andũ mũno atĩ rĩu akĩona no athire kũrĩa kwĩ ndungata ĩyo ya Ngai nĩ akĩrwo nĩ mũndũ athiĩ kuo athiĩ kĩmũhoere. Tiguo? Rĩu kũmũhoera athiĩ kũmũhoera harĩa rĩ, atĩ rĩu kĩhoithio ũguo ĩgacoka rĩu ĩkaruta maguta ĩkamwĩra arute nguo. Yamwĩra aruta nguo rĩ, agathiĩ akũhakwo maguta nĩgetha roho ũrĩa ume. Roho ũrĩa ume. Agĩcoka tondũ atĩ nĩ harĩ na atumia angĩ hau atĩ arĩa magĩtungataga nao rĩ, atĩ akĩrwo aingĩrana na hau thĩinĩ ũguo rĩu athiĩ ahake kũu kũngĩ rĩu ategũkĩonwo. Agĩthiĩ akĩhaka maguta macio ũguo. Agĩcoka rĩu agĩũka. Rĩu oka rĩ, o mũndũ ũkũmwakaga maguta rĩu atumia marĩkia kwehera ũguo nake athiĩ rĩ, nĩndagĩtiga namba nĩgetha agĩbuatĩrĩrwo akĩhoyagĩrwo. Mũndũ akamwĩra atĩ hena igongona rĩngĩ rĩmwe matigirie. Ũgũiya nĩ igongona rĩrĩkũ? Waiya nĩ igongona rĩrĩkũ mũtumia ũyũ aramwĩra atĩ hena igongona rĩmwe rĩu rĩrĩa tuonana hena igongona rĩmwe rĩratigarire. Thoko tũgondu nĩ tũthĩnjagwo rĩu agakĩthĩnjĩrwo kagondu. Igongona rĩu rĩa maũndũ macio mangĩ rĩu oke rĩu atarĩ na atumia aya. Mũndũ akiuga kĩrĩa mũndũ aragũragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Rĩu ũcio arogetwo nĩgetha wambie conversation nĩ arogirwo nakĩo. Kĩu obvious. Kĩu mũthuri mũhunjia ũyũ arauga kĩu atigĩtie. No ũĩ kĩrĩa ũcio arogetwo nakĩo? Toko nĩ akĩmwĩrire. Akorwo nĩ mũndũ makomire nake akĩrogwo na mũndũ ũcio. Ĩni. Atĩrĩrĩ, waganu ndũingatagwo na waganu. Ngai oigĩte ndũkanatharanie. Na angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrakũrĩa ũciarĩtwo nĩ ũtharia rĩ, ndũbatiĩ gũtharia nĩgetha ũnini ũtharia. Ũbatiĩ kwaga gũtharia. Wanyita? Waganu ndũingatagwo na waganu. Na andũ mathikĩrĩrie haha tondũ ũyũ aroiga nĩguo kwĩragwo nĩ njiguĩte makanitha-inĩ maingĩ gũgĩthiĩ ũguo ona ndanaigua nginya ahunjia makiuga atĩ mũtumia kana mũirĩtu no akorwo na mathĩna maingĩ na ndirũ cimumĩte thutha cia nginya kwao mũciĩ, no atĩ angĩkoma na ndungata ĩyo ya Ngai rĩ, atĩ ĩna ũhoti wa kũmwehereria kĩrumi kĩu. Ũcio nĩ waganu. Ũcio ti ũrutani wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Thĩinĩ wa kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai angĩkorwo hena maũndũ moru makumĩte thutha makũrehire kĩrumi either kana moimĩte mũciĩ kwanyu, we wĩna ũhoti ũmwe tu wa kũcenjia maũndũ mau. Isaia 8 mwathani wa 20 yugaga wĩyethe watho-inĩ. No ũkorwo rĩngĩ maũndũ marĩa makumĩte thutha rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama nĩ gĩa kwĩhokwo atĩ nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana. Nĩ gũkorwo mũirĩtu rĩngĩ nĩaingĩrĩra kĩũndũ kĩu kĩa masturbation na aingĩrĩra kĩũndũ kĩu nĩgetha Ngai akinyanĩrie kĩrumi arumire nyina kana ithe kana cũwe kana gukawe. Tondũ Ngai rĩngĩ hena andũ acio mekire makĩũrania na maithe mao, na rĩu nĩgetha mũndũ ũyũ aninĩrwo nginya rũciaro, tondũ ithe ndaugĩte nginya rũciaro rwa kaigana rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo no ũkore kĩũndũ kĩrĩa kĩrarĩa ciana ũmũthĩ kana kĩrĩa kĩrarĩa mũirĩtu kana mwanake ũyũ ũmũthĩ rĩ, nĩ kĩrumi kĩroka kumana na kũrĩa kwĩ maithe. Mũndũ agĩkorwo na kĩũndũ ta kĩu rĩ, abatiĩ gwĩka atĩa? Haya, kĩrumi kĩu no gĩkorwo kiumanĩte kuma harĩa nĩwe wĩkĩte iyo ũndũ. Angĩkorwo hena kĩũndũ wĩkĩte ciĩko njũru ũkanjia kuumwo nĩ ũndũ ũcio thutha rĩ, hatirĩ njĩra igĩrĩ cia kweherwo nĩ ũndũ ũcio. Either kana kĩrumi kiumĩte gwĩ cũcũ kana kiumĩte he mami gĩgoka he harĩwe, kana kiumĩte he baba kana kwĩ guka gĩgoka he baba gĩgoka harĩwe. Njĩra nĩ ĩmwe tu ya kweheria ũndũ ũcio. Nafasi ĩyo ya mĩthoma tũkomba tũrenge tũkorwo na part 1 ũmũthĩ mwĩroreria twĩtĩkĩrie tũthiĩ part 1 na 2 tondũ na ũhoro ũrĩa tũkũkĩte kwaria tũtirĩ tũrahutia. Mũno ũhoro nĩ ũkĩ ũngĩ. Okay. Haya, tũthome part ĩyo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Twaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli.
18 tuthomage yo tuthome 18 twambĩrĩrie rĩrĩ nĩgetha tũhote kũnyita wega twambĩrĩrie mweri wa kaigana twambĩrĩrie mweri wa 14 tũthomaga haraihu hanini 14 rauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hihi angĩciara mwanake ũrĩa ũkuona mehia macio mothe maithe o macio ithe ekĩte na etigĩre mwanake ũcio rĩu etigĩre na rĩrĩ hihi angĩciara mwanake ũrĩa ũkuona mehia macio mothe maithe o macio ekĩte na etigĩre na age gwĩka maũndũ ta macio na twanyitana okorwo baba wanyu arĩ gĩtharia arĩ nĩ ngumo nĩ gĩthiaga ũguo kana arĩ mũici kana arĩ mũragani na mũndũ ũyũ mũragani ũyũ nĩ aciara mwanake nĩ mũndũ wothe mwĩthĩ wanyita mũndũ mwĩthĩ na mwanake ũcio kana mũirĩtu one maũndũ mekagwo nĩ nyina kana nyina arĩ mũmaraya kana arĩ kĩ ũguo ende one maũndũ macio mamiekaga ti mega acenjie age gwĩkaga maũndũ ta macio eke maũndũ marĩa tũthiĩ na mbere age gwĩkaga maũndũ ta na age gwĩka maũndũ ta macio akĩage kũrĩa irio iria irutĩirwo kĩrĩma igũrũ cia magongona ona kana ainamũrĩre mĩhianano ya nyũmba ya Israeli maitho ũguo nĩ kũhoya mĩhianano kana athũkie mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ mwanake ũcio ũrerwo akorwo rĩngĩ ndaroya atumia ene mwanake ũyũ no igua arendekana rĩu tiguga tugire atĩ ũtharia nĩ kuoya mũka wene rĩu mwanake ũyũ akore rĩngĩ ithe arĩ gĩtharia wanyita we athĩkĩre Ngai ũguo Ngai augĩte ndũgatharie age kuoya mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na akorwo atehĩtie 16 na akorwo atehĩtie mũndũ ona ũrĩkũ ũguo nĩ aramenyerera ũrĩa twĩrĩtwo atĩrĩrĩ wende mũndũ ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete rĩu nĩ ta gũcoka aracoka watho-inĩ na ndoĩ kĩndũ ona kĩ atĩ nĩguo agakũrwo ona kana agĩthare kana agĩthare indo ciene na ũmaramari no nĩ kũhe ahete irio ciake mũndũ ũrĩa mũhũtu na akahumba mũndũ ũrĩa wĩnjaga nguo 17 ũrĩa ũtagũthaga mũthĩni kana agwete umithio wa indo iria ohoranĩire ũtarĩ wa kĩhoto ona kana agwate umithio wacio ona ũrĩkũ ũrĩa ahingagia matuĩro makwa mothe ma cira na akahingia irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo mũndũ ũcio rĩ ndagakua nĩ ũndũ wa mehia maithe no gũtũra nĩ agatũra muoyo na hau ũhoro wa ithe rĩ tondũ nĩ ahinyanĩrĩirie ũru na agathara andũ ũcio nĩ mũici agathara andũ akwao indo ciao na ũmaramari nĩguo nĩ mũici na ageka maũndũ marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa andũ ao atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agakua nĩ ũndũ wa mehia macio make no inyuĩ mugaga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũgiria mũriũ acokererwo nĩ ũru wa ithe atĩrĩrĩ mwanake ũcio angĩkorwo nĩ ekĩte ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na wa ũthingu na akamenyerera irĩra ciakwa ciothe cia kũrũmĩrĩrwo na agacihingia rĩ nĩ agatũra muoyo ĩyo nĩyo thiri ya kũrerera ũru wothe ũgĩkorwo umĩte thutha nginya kĩrumio gĩothe ona kwani kũgĩkorwo gũtihikagwo tũrĩra tũu tũtindaga tũkĩheanwo nĩ ahunjia mũtihikaga anga mwĩkaga ruta igongona tiga tũkũtũkũ icio thiri nĩ ĩmwe tũtigana magongona angĩkorwo kwani gũtiatongirwo maũndũ manyu matikaraga wega ũkĩenda gũcenjia maũndũ mothe ma kwanyu ingĩra watho-inĩ ndigano igua spirit ingĩkorwo ĩkumĩte thutha mũno taute ĩyo tondũ Ngai nĩ akinyanagĩria waganu wa maithe nawe woka rĩ ũkambia gwĩkaga mĩtugo ta ĩrĩkũ wambia gwĩka mĩtugo ta ĩyo rĩ
Riu Ngai agakorwo atuĩte ekũmũnina inyuo. Ai ni egũkĩtũma mũirĩtu aingĩrĩre gacĩra kau na ambia gũkenagĩra ũthari ũcio, ambia gũkenagĩra masturbation iyo akaga kũhika age gũciarwo. Akĩrĩ Ngai arenda mũirĩtu ũcio akarĩkĩrĩria ta thata nĩgetha baba wanyu kana mamu wanyu rũciaro rũke. Akĩrĩ Ngai arenda kũhikia. Tarĩu no ũrona ciana ũkona mũirĩtu nĩatwarĩrwo he mũirĩtu ũngĩ, akĩrĩ njĩra ya gũthatio. Ũgũgĩkora thĩna ũcio na ti thĩna wa mũirĩtu ũcio, thĩna ũcio ũroima kwĩ nĩ cũcũ wao kana ithe wao wekire ũguo nĩ rũciaro rũraninwo. Mũirĩtu ũcio aikĩrio itũhũhũ, agwatio, aikĩrio kĩũndũ gĩa kũmwendithia airĩtu, kana aikĩrio kĩũndũ gĩa gũtũma erirĩrie amene arũme age kũhika, kana aikĩrio kĩũndũ gĩa ende arũme mũno akome nao mamũrage. Yani rũciaro rũrũ rũthirĩte ũguo. Rĩu ũngĩkora wĩna ũndũ ũcio atĩ nĩ ũrakũnyita-rĩ, ũbatiĩ kũingĩra watho-inĩ immediately. Kwanza ũngĩkorwo wĩna roho wa masturbation, wĩna roho wa kwenda arũme, ũtanamba okorwo wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake, ũtanamba gwĩka maũndũ marĩa mangĩingĩra Thabatũ. Ndũkaingĩre Thabatũ. Okorwo wĩ mwanake na ndũrĩ mũruu, yani tuge ndũrĩ mũruu, wambe ũrue, ũcoke warua wambie kũingĩra Thabatũ direct. Onakorwo nĩ wonaga maroho andũ mokaga gũkoma nawe ũtukũ. Nĩwanyita? Okorwo nĩ ũkwenda maũndũ macio makũwerere, okorwo wĩna njuĩrĩ ya mũhiano wa mũtwe thiĩ ũmĩambũre. Wambũre njuĩrĩ ĩyo, ũcoke okorwo ndũhurũkaga Thabatũ, tiga gũthiĩ kũhoerwo nĩ ahunjia. Ananĩrĩra hau ha njuĩrĩ. Korwo wĩna njuĩrĩ ya mũhianano, njuĩrĩ ici andũ mekagĩra mawigi na kĩrĩ, nĩ citeithagĩrĩria ma spirit gũkũhũthĩra. Ũgakoraga wĩna spirit fulani ũratinda umĩtwo thutha, he kĩũndũ kĩrathiĩ gĩkumĩte thutha. Nĩ iteithagĩrĩria mũno. Yani tondũ already-rĩ ndũrĩ ũgitĩri-inĩ wa Ngai. Ngai ndaragũtũmĩra arangĩria gũkũrangĩra nĩ tondũ mũtwe waku-rĩ wĩna kĩndũ kĩa mũhianano. Ngai nĩ mũrakaru. Tũthome rĩathani rĩa rĩrĩ. Ũgwĩtha twambe tũkinye hau tũhinge. Tũkwendaga yambe ĩkorwo ĩ part 1, tũcoke na part 2. Sawa, ndũkĩambĩrĩria kĩngĩ. Mwĩroreri tũtirĩ handũ tũthiĩte, tũracokereria na part 2.